Rĩu mũtumia waku nĩ agĩa mwana, arata nĩ moka. Na rĩngĩ mũrata na gakuo rĩ, arenda nguo ĩyo na yuma nduka rĩ, oke ĩkĩrĩte mwana waku atĩ amũthime. Gwĩkĩra niĩ nginya kũnyita nĩ kaba. Nĩ wanyita? Nĩ ngũtara andũ ndĩmere arĩa maragĩa ciana, mũndũ oka kuona mwana waku nĩ atige gũthima mwana ũcio nguo ĩyo. Ona kũmũneana atĩ atinde akĩnyitwo nĩ andũ othe mokire. Andũ othe mokire atĩ ũkigagĩra mwana ũcio nguo ĩyo haha atĩ nĩ kũmũthima ũramũthima, tondũ nĩ ũmũneire mwana rĩ. Rĩu nĩ mwana aracũgia agĩkenaga rĩ, acokire o bagi yake akĩruta nguo. Akĩruta nguo. Rĩu rĩ, njikarĩte harĩa ndĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, ndingĩahiũhire gwĩciria mũrata ũyũ wakwa rĩ, he ũndũ ũngĩka mwana ũrĩkũ. Ũngĩmwĩciria ũũ. Na nĩkĩo ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ Ngai anjigĩte raini ĩno tũteithagia andũ ya magongona rĩ, ciana nyingĩ irutagĩrwo magongona ciĩ nini. Koguo ndanyitire mwana ũcio ngĩmwĩka ũrĩa Ngai anjĩrire, ngĩhoera mwana ũcio, ngĩmũhoera na anointing na ũrĩa wothe Ngai anjĩrire njĩke. Ndagĩka 10 igĩthira, mwana agĩcoka. Nĩguo. No rĩu nĩ nderirwo ABCD, ũrĩa gũgwĩkĩtwo na ũrĩa gũkũbangĩtwo na ũrĩa gũkũrongoreirio. Koguo gĩkuo kĩu gĩkĩnyita ngĩgĩgĩte. We. Ĩĩ, ona ndiaheire mũndũ, nĩko kĩmĩte ndamĩteire. Tũkoragwo tũthugundĩirwo na tũkabangĩrwo nĩ andũ, na nĩkĩo rĩngĩ ngĩkwĩra ona kĩndũ gĩa kũrĩa, ti othe mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩanĩra, ti andũ othe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa gatagatĩ-inĩ kao, ti andũ othe wagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka ona kana gũtigĩra kĩrĩa ũrarĩa. Ĩĩ, nĩ ma. Tondũ no ndagĩka na nuthu wĩkwo kĩũndũ ũriganĩre. Koguo nĩ wega we mũtumia ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria, nĩ wega kũrũgamagĩria mũthuri waku igongona, nĩ wega kũrũgamagĩria ciana ciaku igongona, ona nĩ wega kwĩrũgamagĩria igongona. Ayubu ũtũrĩte magongona-inĩ, na nĩkĩo ona ninwo, ona agerio na njĩra ĩrĩa yothe ageririo nayo, Ĩĩ, nĩguo. Ngai amũcokirie rĩngĩ. Ĩĩ, nĩma, nĩma. Ndoka gũkwĩra kĩrĩa gĩatũmire Ayubu acoke, ũtonga wake ũcoke, ciana ciake icoke, nĩ tondũ magongona marĩa mothe mũndũ arutaga nĩ mamumaga thutha na nĩ maragia. Ndamũnyita ũgeni eroreri aitũ, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibuni sana thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire, na nĩ ngwĩraga we ũta subscribe kindly, kindly ĩtĩkĩra gũ subscribe nĩgetha tũgathiaga tũtwaranĩte, na nĩguo rĩrĩa ndekĩra content gũkũ ũgakoragwo wĩ wa mbere kwĩrorera. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania nĩ atĩ we wĩ hau hihi na wĩna mũirĩtu waku, mwanake waku, na no wende akorwo akĩjoin gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmuonia ũhoro wĩgiĩ video shooting, video editing. Nĩ ndĩramwĩrire twĩna skills icio tũronania gũkũ na tũgabundithia andũ wega mũno mũno mũno, tũkamahe ũgĩ wĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, tũkamatwara ground makamenya ũrĩa maũndũ makoragwo maikarĩte, tũkarĩria anake acio na airĩtu acio. Ũguo angĩkorwo hihi nĩ wĩiguaga no ũkorwo wĩna interest ya kũmenya ũhoro wĩgiĩ video shooting, video editing, we are here for you. Photography, all those things, tuko hapa juu yako. Film making, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Ũka tu ũtũcerere gũkũ gwitũ, na marĩhi maitũ nĩ tũkoragwo tũbacĩrĩire mũno mũno. Nyingĩ kĩrĩa tũrakũnengera haha, kĩrĩa tũkũneaga haha, ma ndakwĩra ndũgakĩona handũ hangĩ. Na ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa field ĩno ya video shooting, video editing, photography, it is very wide, it is very wide, na it is readily, ĩno nĩ ĩrĩa tugaga readily available, atĩ we wauma gũkũ na wakorwo nĩ wĩkĩte kothi ĩno, ndũgathiĩ gwetherera wĩra. We wĩ mũiganu wĩyandĩke, na onakorwo no gwetha wĩra, mawĩra marĩũkaga ũkarega. And I'm telling you this for free because everywhere today, everybody today, mũndũ wa biacara, mũndũ wĩna thukuru toguo niĩ mũrona ndĩ haha, mũndũ wĩna mawĩra make ta maya ndĩraruta, mũndũ ũrabatara gwĩka ma event mothe, a politician, everywhere gũtirĩ handũ hatarabatarania maũndũ megiĩ video shooting na photography. Maũndũ macio mothe nĩ marabatarania kũndũ guothe. Ona akorwo wĩ mũrĩmi, no ũrĩbatara mũndũ wa gũka gũkũ document, gwĩka documentary ya maũndũ marĩa ũreka. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Ũguo ĩno nĩ field atĩ we ũngĩũka gũkũ gwitũ kana ũrehe mwana waku gũkũ gwitũ, nĩ kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ akahũta, gũtirĩ hĩndĩ akaga ciringi yake, gũtirĩ hĩndĩ akaga gũikara wega. I'm telling you, I'm giving you this for free. Nginya makanitha-inĩ gũtirĩ kũndũ matarabatara maũndũ maya. Ũngĩenda gũtũkinyĩra, tũhũrĩre na namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie, ndĩna deal moto moto, deal njega mũno kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. He hĩndĩ ndakwendeirie broti ciho twendagia na haha Isinya cia 50 by 100, na mũgũnda ũcio ndawanĩrĩire like 2 weeks ũgĩkorwo nĩ watharanwo na ũgĩthira. Isinya, ndiũĩ kana nĩ mũĩ, kuma Nairobi nginya Isinya nĩ ndagĩka 40. Kutoka Nairobi hadi Isinya 40 minutes peke yake. Na Isinya ĩ mwena ũyũ ũgĩthiĩ Gĩtengera, wahĩtũka Gĩtengera ngwĩciria ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka 10 ũkorwo nĩ wakinya Isinya ĩ thĩinĩ wa Kajiado County. You are not wrong. Na kũndũ kũrĩa magũkũrĩte, kũndũ kũrĩa ma nĩ kwega ĩ, nĩ mũĩ andũ morĩire na kũu mũiguaga hihi niĩ ndĩragĩthire kũndũ kũu ndĩramaka, ndĩrakora nginya aini ma politicians ma MP wanaishi na huko, andũ mathire na kũu, na ithuĩ tũtindaga gũkũ tũkĩng'ang'anĩra Nairobi atĩ atĩ ũthiĩ kũgũra broti cia mirioni 5 anga kũ. Andũ marathiĩ na kũu ũgakora mũndũ nĩ anyita mũgũnda ĩka ng'ima ĩka 2 agaka mũciĩ wake na akambĩrĩria kũrĩma. Ĩ kũndũ kũrĩa ti gũthaka ĩma. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokire ngĩtangatha broti icio haha, kwanza nĩ ndirikanaga he mũthuri ma agũrire broti 8 hamwe hamwe, akĩnjĩra niĩ Saimo ngwenda kuoya mũgũnda ĩka ĩmwe, 8 plots. Ĩyo yarĩ phase 1. Kũndũ kũrĩa nĩ kwega aratakwa, kũndũ kũrĩa nĩ kwega eroreri aitũ, kwanza nĩ hakuhĩ Nairobi. Ũguo rĩ broti ici nĩ tũrokire na phase 2 na tũrakwenderia ciringi 450,000. Ndĩrarutire wĩra mũnene mũno wa gũ-convince director ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tiga kwendia goro gũkĩra ũrĩa wendagia iria ingĩ, tondũ aranjĩrĩte aca Saimo ici broti ngwendia 650. Ndĩramwĩra aca director, wona weka ũguo nĩ tũkũingata customer ici citũ, na tondũ he mũndũ wagũrire phase 1 na no ende kũgũra phase 2, ĩtĩkĩra tũkũmenderia 450. Aranjĩra nĩ sawa Saimo, thiĩ ũtangathe video cigana ũna, andũ arĩa magũka mbere nĩ ngũmenderia 450, no twaikara thutha wa mweri ũmwe no gũciongerera ngũciongerera. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na no wende broti ici, nĩ ciringi 450,000, na nĩ broti cia 50 by 100, broti njihũru wega cia Isinya. Kuma Isinya town ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka ta 5 ũguo. Ũguo nĩ handũ hakuhĩ na Isinya nĩ ikũrĩte mũno, nĩ mũgwĩkĩrĩrwo video hau muone ũrĩa kũhana, na nginya kũndũ kũu ũrĩa kũhana gũkũrĩte wega. Na oho no ũrĩhe na kĩndũ twĩtaga installment plan. Installment plan nĩ ciringi 500,000, wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Gũkũ mũtigetĩkĩra kũmũtiga, gũkũ mũtige. Nĩguo broti ndĩrendetie last year 450, thaa ici cirauma 650. Na tarĩu niĩ tondũ hau ndĩna ndĩndoete o kamwe, ingĩtua kwendia thaa ici no kũu ndingĩendia, reke njikare ũguo ta kĩrimũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hihi ũngĩenda kũbuku immediately, hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09, kana ona niĩ no ũhũre na 0724 33 3313, na nĩ ngũgũtwara na mĩtaratara yothe. Ũngĩenda gũthiĩ wabici ciĩ haha Thika building twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Ũkĩingĩra Thika he stage ĩtagwo Gatitũ, ũngĩingĩra Gatitũ building ĩyo nĩ ũkũmĩona hau hakuhĩ na petrol station ya Shell. Karibuni sana, mwĩtĩkĩre kũigithia na kũndũ gũkũ. Na ndĩna iria ingĩ ndĩrendia 99,000 o cia tayari ciĩ kũrĩa Kithioko, broti cia ciringi 99,000 ndĩnacio ndigĩtie. Cash nĩ 99,000, installment nĩ 120,000, wĩigĩrĩre 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, cirĩ o kuo. Ũngĩhũra namba icio nĩ ũgũtarĩrio maũndũ mothe megiĩ broti icio. Nĩ twamũnyita ũgeni mũno mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na o mũndũ ekũrĩa rĩ, karibuni sana sana sana. Mũthenya wa ũmũthĩ kama kawaida nĩ ndamũrehera ndungata ya Ngai, ndungata twendete mũno na ĩkoretwo ĩ kĩrathimo thĩinĩ wa platform ĩno, na kũrĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria kuma mabũrũri mothe marĩa matwĩroragĩra, kana marĩa kana andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ. Nĩ njũĩ twĩroragĩrwo thĩ ng'ima nĩ mũndũ wothe wĩiguaga rũthiomi rũrũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha na Reverend Jane Chege, na ngagĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩ Reverend, na ndauga nĩ atuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa platform ĩno, tondũ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ ĩcenjetie na nĩ ĩrathiĩ na mbere gũcenjia, na no ĩgũcenjia. No nawe angĩkorwo mũtũrĩre waku ndũcenjetie, mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Na kuga mũtũrĩre nĩ gũcenjia ti kuga atĩ rĩu nĩ ũkũgĩa mbeca na ũgũre makari na wambĩrĩrie kũgĩa na makoroba. Mũtũrĩre gũcenjia ũthiaga o kahora o kahora, kwambia kuohoka cioho-inĩ iria cirakuohete, ũkathikĩrĩria ũndũ. Ta rĩu he topic twarĩ nayo last time, na kana kĩhunjio, reke ndige kũmĩta topic, reke njuge ndũmĩrĩri kana kĩhunjio twarĩ nakĩo last time, na nĩkĩohorete andũ aingĩ mũno mũno. Ngona comments cia andũ ũhoro wa twarĩirie mũritũ mũno wa kuga atĩ nĩ kũrĩ andũ ũngĩkorwo wĩnao mũtũrĩre-inĩ waku wage gũthiĩ na mbere, na andũ mahingũkĩte maitho mũno biũ, na andũ maratũraga handũ ha rĩrĩ. Ta rĩu no ũtũre na mũndũ ũkarigagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere? Nĩguo. Ta rĩu he wanjĩrire, ndathikĩrĩirie kĩrĩa kĩhunjio kĩu ĩ, ngĩambia kũrora na thutha rĩu harĩa tuoyanĩire na ng'ania, na kumania hau nĩho maũndũ makwa mekire atĩa, magĩrĩire. Tiga nĩ kĩhunjio kĩu mũndũ ũcio nĩ angĩacokirie meciria nake na thutha. Ndangĩacokire. Na ithuĩ mũndũ ũcio tũtimũteithĩtie. Biũ. Na akohoka. Na nĩ ma. Ũguo kuga andũ nĩ mateithĩkĩte rĩ, nĩ na njĩra ta ĩyo. No na kĩmbeca andũ no magũteithĩka. Biũ. Na mohoke na matonge mũno. Biũ. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ waku Reverend, na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Nĩ njũĩ noko wiki yaku ĩrarĩ busy mũno, na despite that nĩ wa make gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aya. So nĩ gũkũhe chance ĩno mageithie na ũcoke ũtwĩre ũrĩa Ngai aragũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. So karibu sana sana. Asante sana. Nĩ ndakena mũno Saimo, o rĩngĩ njuge nĩ ngenaga mũno nĩ gũka gũkũ. Mukanyita ũgeni na ũkahe kamweke gaka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkinyĩra andũ arĩa tũtangĩkinyĩra. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ndaugire nĩ kũrĩ ũteithio Ngai akoragwo aheanĩte, no gatagatĩ-inĩ ga ũteithio ũrĩa Ngai akoragwo aheanĩte rĩ, gũkaga njĩra ya gũkinyĩra andũ. Very true. Na niĩ no ndute ũira njuge platform-inĩ ĩno rĩ, nĩ njĩra ya Ngai ya gũkinyĩra andũ arĩa niĩ itoĩ ingĩgakinyĩra atĩa. Ndĩna ũteithio wao. Nĩguo. Na ngĩaria ũguo rĩ, nĩguo ndĩrenda gwĩkĩra ciugo ciaku mũhũri icio wauga andũ nĩ mateithĩkĩte mũno. Nĩguo. Niĩ ndĩ mũira. Very true. Na rĩu rĩmwe njikaraga ndĩ wiki ngauga Ngai agũtũrie tondũ andũ arĩa mateithĩkĩte nĩ aingĩ mũno. Mũno. Na platform-inĩ ĩno Ngai amĩtuire njĩra nĩgetha tũkinyĩre andũ arĩa tũtamenyaga tũngĩmakinyĩra atĩa. Koguo nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mũno, na niĩ ndĩraiga ngumo no gũcicokerere Ngai. Amen. Tondũ niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ andũ mateithĩke. Nĩguo. Nĩ ma topic ĩyo twarĩ nayo nĩ ĩthiĩte mũno na nĩ nĩhũrirwo mũno thimũ nĩ andũ. Nĩguo. Na ũgakoraga andũ nĩ maranjĩra andũ aingĩ magiragia marathimwo rĩ, rĩngĩ nĩ a family. Ũkaigua rĩngĩ mũtumia akĩnjĩra nĩ mũthuri. Ngamaka ngaigua ta ngũgwa thĩ. We hau nĩ maona niĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ. Ona arigagwo kana cioneki iria arĩ nacio mũirĩtu kana no igakinyanĩra. Tondũ rĩu kuma rĩrĩa ahikire maũndũ make mothe nĩ ta marũgamire, macokire na thutha. Ũkaigua mũndũ akĩnjĩra ahikire mũtũrĩre wake ũgĩcoka na thutha. Ũkaigua angĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ gĩkĩ kĩhiko rĩ nĩ gĩa kerĩ Reverend, ndauma kĩhiko kĩa mbere rĩ, ndahika gĩa kerĩ nĩguo ndonire Ngai. Tondũ mũthuri ũrĩa twarĩ nake ndũngĩonire wega mwĩ nake. Rĩu ũhoro ũyũ ngaiga atĩrĩrĩ, andũ metĩkĩre kũũthikĩrĩria na kũũbuata mũno, tondũ tũtiaragia meciria maitũ haha. Very true. Twaragia ũrĩa Ngai atũtũmĩte twarie. Na ndaugire ici nĩ ndũmĩrĩri cia ihinda. Na neema ĩno yathira, andũ aya magatũra makũragia Reverend Jane athire kũ. Kana matwĩrage mũticokere maũndũ marĩa mwaragia tene. Mũticokere maũndũ marĩa mwaragia tene. Otherwise nĩ ndoka na ndoka ndĩ mũkenu. Ngoro yakwa iyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Amen. Weekend yakwa nĩ ĩrarĩ tight biũ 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 biũ. Na nĩ ĩrarĩ busy mũno. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ anjĩtĩkĩrio mũthĩ njũke. Na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũyũ wa Ngai, ũyũ ũtwendete, ũyũ tũthikagĩrĩria na ũyũ tũbuataga. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani, ndĩmwĩre niĩ ndĩ thayũ na nĩ ndetĩkio na inyuĩ harĩa mũrĩ Ngai nĩ amũmenyereire na nĩ amwĩkĩte maũndũ mathana ma ũtugi. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma, tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, na ũguo wako ndũkinyĩrĩirwo nĩ ũteithio ũyũ. Nĩkĩo tũkaga haha every Monday nĩgetha nawe ũteithĩke na Ngai agũkinyie kũrĩa arenda. O wakamũira neema ĩno tondũ tũtiũĩ gũthiĩ nginya rĩ. Nĩguo ndĩmeraga tũtiũĩ gũthiĩ nginya rĩ. Rĩu kwĩna andũ makoretwo magĩũka kanitha, hi niĩ ndauga njũke nĩ ndĩiguire ũkiuga neema nĩ ĩgũthira. Ĩtanathira reke njũke. No nĩ nĩguo tondũ no wone tarĩ itherũ. Nĩguo. Ta rĩu niĩ tondũ I'm an artist, let me say I'm an artist. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo na kĩneema gĩa gwĩka ũndũ. Ĩtiguo. Ũgakora weka maũndũ pa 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 pa. Na ũgakora he hĩndĩ ũndũ ũcio wa gũthira. Piũ piũ piũ. Ndũrĩ ho na ndũrĩ ho na ndũrĩ ho. Nĩguo. Ũngĩaga gwĩka ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo, ndũkahota kũwĩka rĩngĩ. Ndũkahota kũwĩka rĩngĩ. Koguo ona ũndũ ũrĩa mũndũ arahota gwĩka thaa ici, ĩka biũ. Very true. Ĩka biũ tondũ nĩ ihinda. Na ihinda rĩu rĩathira no gũthira rĩthiraga. Nĩguo. Yes. Ũguo we wĩ hau ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ na njugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩraheanwo gũkũ rĩ, ti ya mũndũ wothe, nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai apapacĩte mathikĩrĩrie. Twaneka video ĩkerorerwo nĩ andũ makĩria ma 20,000. Nĩguo. Andũ acio nĩo Ngai akwendaga mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩyo. Twaneka video ĩkerorerwo nĩ andũ 2,000. Nĩguo. Gũtirĩ ũndũ tũngĩka makĩria ma ũguo. Tondũ Ngai akwendaga ĩkinyĩre andũ arĩkũ? 2,000. Ũguo ũngĩhĩtia ũcemanie na video ĩno, kwanza njugaga ti ũndũ mũhũthũ gũikara thĩ wĩrorere video ya mathaa merĩ from A to Z. Wahũthĩra bundles ciaku na wahũthĩra time yaku. Ũguo wathikĩrĩria video na wathikĩrĩria mahunjio maya, ũkamenya he ũndũ Ngai arenda thĩinĩ waku na we nĩwe target. So karibu sana Reverend. Asante sana. Na ndumuthi ndiũĩ Ngai agũgũteithia kwarĩria andũ aya atĩa, no niĩ rĩu ngũgĩikara o haha tondũ njĩraga haha tũtwaragwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩguo nĩguo. Na ũguo nĩguo ndĩriragĩria mũno. Ĩ nĩguo. Gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa ngoretwo ũtungata-inĩ wa Ngai kuma ndĩkĩrĩ o mũirĩtu mũnini, Nĩguo. ngoro yakwa ĩtũrĩte ĩrirĩirie gũthikĩrĩria Ngai. Okay. Tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya rĩrĩa niĩ ngethikĩrĩria agakorwo arĩ mũico wakwa. Ĩ nĩguo. Rĩrĩa ngaria meciria makwa agakorwo arĩ mũico wakwa. Nĩguo. Koguo kahinda karĩa tũtwaranĩte na Ngai nĩ ndũrĩte ndĩrirĩirie gũthikĩrĩria Ngai Ĩ nĩguo. na kwaria wendo wake na kwaria meciria make. Ũmũthĩ ngwendaga tũhutie ũhoro wĩgiĩ ciana citũ. Ciana citũ. Ĩĩ. Na tondũ nĩ ngoretwo ũtungata-inĩ ũyũ wa magongona mĩaka mĩingĩ mũno rĩ, Ĩ nĩguo. no twarĩrie athuri, no twarĩrie atumia, tũriganĩrwo nĩ ciana citũ. Ĩ nĩguo. Na Saimo ũmũthĩ ona Ngai angĩkũhe kĩ, ona Ngai angĩkũrathima na agũkinyie kũ, mwana waku anyitwo nĩ roho o wothe. Ĩ nĩguo. Rĩu ndũgecirie atĩ we no ũgĩe thayũ. Okay. Angĩnyitwo nĩ roho o wothe. Mwana waku angĩnyitwo nĩ roho o wothe, kana akamatwo nĩ ũthamaki o wothe, Nĩguo. we ona ũngĩkorwo wĩ millionaire kana wĩ billionaire, Mbeca icio citingĩgũteithia. ona ũngĩkorwo wĩna mĩciĩ mĩnene na mawĩra manene na maũndũ manene, Ĩ stress ciaku ingĩkorwo ciĩ igũrũ mũno, nĩguo. tondũ kũrĩa mũciĩ wacoka ũkona mwana waku nĩ mũnyite Ĩ nĩguo. na nĩ mũkamate. Ĩ nĩguo. Ũtungata-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ngoretwo ngĩreherwo mateta maingĩ mũno igũrũ rĩ ciana citũ cia anake Ĩ nĩguo. na cia airĩtu. Okay. Na ihinda rĩrĩ Saimo no njuge nyũmĩrĩirie atĩ Saitani e wĩra-inĩ na nĩ ahoire ciana citũ rũtha. Ĩ nĩguo. Rĩu ndũka kwĩra mũndũ ũyũ tondũ ũteithio nĩ Ngai ũtũhete na nĩ tũgũteithia andũ mũno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana waku ahoerwo rũtha nĩ ngoma rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Okay. Ĩ Tondũ no ahoerwo rũtha. ĩni. Agũtuĩkĩre ngoma. Biũ. Agũtuĩkĩre mũigua. Ĩ wa gũgũtheca. Na ciana Ngai na mwana athecaga mũndũ ĩ. Ĩni biũ. Na ũcoke ũmenye bado mwana, mwana nĩwe ũrehaga gĩkeno kĩnene mũno thĩinĩ wa family. Very Tondũ true. nĩ ngoretwo na andũ makoretwo magĩetha ciana, nĩ ngoretwo na andũ makoretwo mageretie mathibitarĩ, mageretie ndawa cia mĩtĩ, Nĩguo. mageretie gũthiĩ kwago na aragũri, magathiĩ kwa hoi Ngai. No mũndũ agoka kanjĩra, Reverend, ndĩna mĩaka 10 itarĩ mwana, Nĩguo. ndĩna mĩaka 20 itarĩ mwana, ndĩna mĩaka 50 itarĩ mwana. Mwana nĩwe nĩ arehaga kĩrathimo na gĩkeno kĩnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ. Ĩ nĩguo. To ta rĩu ũmũthĩ ũcai ũngĩhikania, reke ngũhũthĩre tondũ nĩ ũkĩhikanĩte, ti kũhikania ũrahikania. Ĩ nĩguo. Ũgĩe mũtumia, ona ũgĩe mũtumia mũthaka atĩa, ona ũgĩe mũtumia wĩna mbeca atĩa, ona ũgĩe mũtumia wĩna gĩthomo kĩhana atĩa, age mwana, ũkoraga mũtumia ũcio agĩcenjio. Ndagũra harĩa ha thĩna ĩ. Tondũ rĩu rĩ, aciari nĩ mambagĩria kũria ĩ nĩkĩ? Nginya arata magakwĩraga we nawe nĩkĩ? Ĩ nĩkĩ? Na nĩkĩo wonaga ta rĩu andũ arĩa mekaga mohiki kana maingĩra ihiko-inĩ rĩ, mũkoragwo mwetereirwo ũguo. Ĩ mũtaragĩrwo thikũ. Ĩ mũtaragĩrwo biũ. Na muono kana nĩ mwagĩa mbere. Mũno kana nĩ ĩni. Wanja rĩu inyuĩ mũikarĩte honokio-inĩ rĩ. Ĩ ũtaragĩrwo by the way mataraga ĩ. Wekire ũhiki rĩ, Ĩ mwana ũyũ wagĩa nda rĩ, mataraga nginya mwana aciarwo magĩtaraga. biũ. Ĩ. Mone kana nĩ akinyia mĩeri 9. Ĩ. Akorwo ndanakinyia Akorwo arĩ narĩo. Arĩ narĩo. Niĩ ta niĩ nĩ ingĩerirwo ndarĩ narĩo Saimo. Ĩ. Tondũ niĩ hakwa ndeka ũhiki. Niĩ ona ndiũĩ ingĩtarĩria tondũ ona ndia Wathire honeymoon ya. No wona rĩu mĩaka yakwa yothe ndatũrĩte ũguo. Ĩ. Ndiarĩ njũĩ mũndũ ũngĩ. Ona tiga rĩu nĩ mũcema ukweli mũndũ egũgĩtara akona rĩ, no makiuge ndakĩhikĩte na nda. Tondũ wega tondũ niĩ arĩ narĩo. Waku? Ĩni. Mwekire ũhiki narĩo? Ai. Ũcio nĩ ũhoro wĩ in public domain. Saimo icio ndirĩ na icio ndirĩ ndaigua. I gave that story in my yeah. Haiya. Ĩni. Ai. Tondũ icio nĩ cia mũthenya ũngĩ nĩ ndĩgũtarĩria. Nĩ tũrĩgĩciaria mũthenya ũngĩ. Ĩ. Niĩ ndiakĩrĩ narĩo. Ehe. No ndaingĩrire kĩhiko-inĩ. Nĩguo. Ngĩte. Okay. Ĩ. Ĩ. Koguo ona tiga gwagĩtarirwo rĩ, Ĩ. gũkĩoneka harĩa ndahikĩire na kĩna Haiya, kĩrĩ. nĩ magũtara. Ĩ, magĩtaraga. Christianity. Magĩtaraga. Reke ngwĩre andũ arĩa twĩ nao nĩ aritũ mũno. Mataraga kuma mũthenya ũrĩa wahikire. Wagĩa mwana mweri ũrĩkũ maga ekire ũhikire. But that's being so idle. Ng'ona? Ĩ. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, aciari makoragwo macũthĩrĩirie ũguo, arata makoragwo macũthĩrĩirie ũguo, nĩ wahika kana wahikania. Nĩguo. Nĩkĩ? Kamũtara njiara. Niguo. Ka mutararehe mugeni. Mutirarehe mugeni. Uguo. Koguo ni hakoragwo hena ruo runene mutumia ahikite akaga mwana. Niguo. Tondu aturaga ariraga, aturaga na maithori na aturaga nyururagio. Niguo. Riu ndirenda guka haha riri ni twagia ciana. Niguo. Twagiriirwo ni gwika atia? Tondu bado tutari ciana, Saitani agakena. Very true. Bado twagia ciana. Twagia ciana. Niguo. Thu ikarahuka. Niguo. Magacinyita. Niguo. Ni araciarire. Ni tukuona ciana ici araigukinya. Mona ta ciana ici guthoma makarahuka. Very true. Mona ta ciana ici ikugacira muturire-ini makarahuka. Maigua mwana waku no aratongoria thukuru makarahuka. Ndirari na mutumia Saimo ndirarutagira igongona. Mutumia ucio mwanake wake ri niwe watongoretie Kenya yothe. Okay. Na agigithii university. Tondu ari nai niwe watongoretie. Githe thu itiakionire. Niciona. Na ti thu andu aria mamukuhiririe muno wa family. Niguo. Tondu mundu uria warutire wira ucio ni mundu wa family. Mwana ucio ekire wega first year, athomire first year, second year, niguo, third year, akiruta nguo. Kuguruka. Ini. Oye. Mwana wekite wega Kenya ng'ima. Mutumia ucio ariraga maithori magathira mutwe. Third year. Nie? Akiruta nguo. Niaguruka. Niaguruka. Riu koguo ri ndirenda guka kwira mundu uyu uria twagirwo ni gwika ciana citu irio nini tondu ta riu Saimo twana tu twaku tuhana uguo ri ni wagirire gukorwo ukirutira ciana icio ciaku igongona. Niguo. Ni ni ndirikanaga ka last born gakwa ngiuga ka last born tondu ndigukigia kangi ri kena 10 years. Uguo niki. Ka last born gakwa kena 10 years. Ke grade 5. Okay. Ka last born. Kara mwathani akiheire agagukiruta irato rungu. Niguo. Mwana ucio ndamugia ri he murata wakwa wokire. Uria arata mokaga mutumia ni agia mwana moka kuona mwana. Na murata ucio ndungikuira murata waku ndungihiuha gwikuira murata waku. Riu moka magukenera ire congratulations k k k k. Ni mokire na shopping na magiuka na nguo. Niguo. Na no advice andu atiriri gatagati-ini ka andu aria maroka kuona ciana cia ciarwo ri mundu ni atige gwikira mwana ucio nguo hau hau. Oho, moka gucugia. Riu mutumia waku ni agia mwana arata ni moka. Na ringi muratoka na gakuo ri arenda nguo na yuma nduka ri oke kirite mwana waku atia muthime. Gwikira ni nginya kunyita ni kaba. Ni wanyita. Ni ngutara andu ndimere aria maragia ciana. Mundu oka kuona mwana waku ni atie utige guthima mwana ucio nguo iyo. Ona kumuneana atia tindu akinyitwo ni andu othe mokire. Andu othe mokire ati ukigagira mwana ucio nguo iyo ha ati ni kumuthima uramuthima. Riu gaka gakwa ri gatingire ho ndingire ka last born. Niki guguthi na mbere? Na ngwiraga atiriri Saimo maundu maria njaragia maingi njaragia nani. Niguo. Murata wakwa piu agiuka. Oka ri agiuka na shopping ni gugikena ni gukena congratulations k k k k. Mundu ucio tondu ni umuneire mwana ri riu ni mwana aracugia gikenaga ri acokire bagi yake akiruta nguo. Akiruta nguo. Riu ri njikarite haria ndigite-ini ri ndingiahiuhire gwiciria murata uyu wakwa ri he undu ngika mwana uriku. Na nikio ngoretwo ngira andu atiriri tondu ni Ngai anjigite raini ni tuteithagia andu ya magongona ri ciana nyingi irutagirwo magongona ciĩ nini. Very true. Na korwo no uririkane episode ira ndaririe uhoro wa kihiko gia gwitu ri ndaugire ndarutire tutangari twa nguo citu twi ciana. Koguo ugakora atiriri first my first sister itu uria wari first born tondu nguo yake yakiri ho ri ari na miaka mingi. Niguo. Tondu ake na miaka 35. Niguo niguo. Ena miaka 35 hindi Ngai andeithagie kumomora kigongona ri na ari na ciana ithatu ri. Ta njira mundu wina miaka 35 na gatangari ka nguo yake mwana gakoneka. Ni tene. Koguo uhoro ucio Saimo no tuguthi naguo na mbere nigetha tuthi na mbere na guteithia andu a Ngai. Niguo. Tondu magongona maingi ciana citu irutagirwo ci ciana ciĩ nini. Ciĩ nini. Ona andu aingi agima urona marakuona wega na marakugacira marutirwo magongona maria nini. Niguo. Uyu waruta nguo my friend iratathi bagi-ini yake ri ambiririe riu gwikira mwana wakwa. Wi hau. Ini. Ndukumuria. Riu ni murata. Ndungihiuha kumwiciria. By the way. Ni kuri murata utangihiuha gwiciria. Na nikio umuthi uyu ngoretwo ngira andu ni kuri andu Ngai egukweherania nao. Either mari arata ona mahana atia. Niguo. Nigetha Ngai akuruirire na akurathime na agukinyie kuria urenda. Very true. Rĩu niĩ ndiatindanĩrire, ndĩ hau ndĩroreire. Niguo. Na ndakwĩra acenjia mwana ũcio nguo. Te nĩ kũmũthima nĩ kũmũthima nĩ kũmũthima nĩkĩ. Mwana ũcio ambĩrĩirie kũrĩra me hau. Na nĩ twana tũkoragwo twĩ arati thamiri yatuo. To mokĩte na mwarĩ wa nyina. Mwana akĩambia kũrĩra. Mwana ambĩrĩirie kũrĩra on the spot, mwana akĩhiũha mwĩrĩ. Ũrugarĩ. Ĩĩ. Mwana mũnini, mwana ũtauma handũ, kana kega, kana health. Mwana ambĩrĩirie gũcamũka mwĩrĩ hau hau. Rĩu rĩrĩa monire mwana nĩ ambia kũrĩra rĩ, na mwana nĩ ahiũha mwĩrĩ rĩ, mambĩrĩirie kwĩhũrithia thimũ hau. Ndagĩka na nuthu magĩthi. Tondũ nĩ mona rĩu kĩũndũ kĩrĩa megũkĩrongoreire nĩ gĩagĩkĩka, na kĩũndũ kĩrĩa megũkĩrongoreire nĩ kĩahanĩka. Koguo mambĩrĩirie kwĩhe mĩhang'o. Mwana ũcio ndagakue meha. Me hau. Tondũ ĩyo nĩyo yarĩ raini. Ũguo rĩu marenda kũmũraga. Mwana ũcio ndangĩararire. Aca. Mwana ũcio ndangĩararire. Ngai. Ndangĩararire. Nĩ mwana warĩ na mĩeri 3. Na rĩrĩa monire ũrĩa kwahana rĩ, na kĩũndũ kĩao nĩ kĩaruta wĩra na ihenya rĩ, matingĩakĩendia mwana akue meha. Me hau. Me hau. Koguo mehire mĩhang'o, makĩhũrithia thimũ na makiuma magĩthiĩ. Ngai. No rĩu we hatirĩ ũndũ wamenya. Rĩu rĩrĩa ndonire ũrĩa mathiĩ rĩ, mwana nĩ ahanire, nĩ agagaya, nĩ agagaya, nĩ agagaya rĩ. Nĩ ndaingĩrire ihoya-inĩ. Tondũ rĩu we nawe no Ngĩnyita wamenya mwana ũndũ. ũcio. Ĩĩ. Thĩinĩ wa roho wa Ngai nĩ ndamenyire. Nĩwaigua hena ũndũ ũtanathiĩ. He ũndũ ũtanathiĩ wega, na he ũndũ meka. Koguo ũndũ wa mbere, makĩgũtha mũrango, buremu ya mũrango, Ngai anjĩrire ndute mwana nguo icio. Okay. Ĩĩ. Oye. Mwathani anjĩrire ruta na ihenya mũno. Ĩĩ. Koguo makiuma ũguo, ona matiakinyĩte harĩa the stairs, matiakinyĩte harĩa kĩanda. Nĩguo. Ngĩruta mwana, Ngai akĩnjĩra ndute mwana ũcio nguo. Ngĩruta mwana ũcio nguo, ngĩcitia oro kũu. Ngĩcoka rĩu ngĩgĩka ũrĩa Ngai anjĩrire mwana ũcio. Ona ndiathire thibitarĩ. Tondũ nĩ kũrĩ ũndũ andũ mekwenda kũmenya, ũhoro wa mĩrimũ ĩno ya kũrogwo kana ya gũikĩrio rĩ, ũkoraga mũndũ athiĩ thibitarĩ nĩ gũkua kua. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ. Very true, tondũ ndũngĩthondekwo oro. Tondũ ndũngĩthondekwo tondũ ti kũrwara. Rĩu ĩngĩ yendaga mahoya. Koguo ndanyitire mwana ũcio ngĩmwĩka ũrĩa Ngai anjĩrire. Ngĩhoera mwana ũcio. Ngĩmũhoera na anointing na ũrĩa wothe Ngai anjĩrire njĩke. Ndagĩka 10 gĩthira mwana agĩcoka. Nĩguo. No rĩu nĩ nderirwo A B C D ũrĩa gũgwĩkĩtwo na ũrĩa gũkũbangĩtwo na ũrĩa gũkũrongoreirio. Koguo gĩkuo kĩu gĩkĩnyita ngĩgĩgĩte. We? Ĩĩ, ona ndiaheire mũndũ. Nĩkũ kĩmĩte ndamĩteire. Ĩyo nĩ ya gũteo. Ta thutha wa mĩaka 10 rĩ, tũracemanirie na mũtumia ũcio Kuma hĩndĩ ĩyo? Kuma hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Tũracemanirie nake last week. Ngai. Tũracemanirie handũ bengi. Hĩ, kĩngeithia gĩkĩhagie, nĩ tworanirwo kĩkĩ. Kabibi nĩ njũĩ nĩ kaneneire. Na nĩ ũkũmũhagi? Ĩni. Gũtakĩrĩ ũndũ angĩnjĩka. Wewe. Gũtakĩrĩ ũndũ We nĩ angĩnjĩka. muwaji we. Gũtirĩ ũndũ angĩnjĩka. Ĩĩ. Simon ona ingĩhagwo no. No ndũkũigua wĩna kĩrĩa. Aca. Niĩ mũndũ ũcio anga no ndĩmũface ndĩmwĩre we wĩ mũragani we. Ndingĩtindanĩra. Ĩĩ. Tondũ Ngai nĩ ahete ritho rĩngĩ rĩa kuona, na Ngai nĩ ahete kũmenya. Na nĩ Ngai wendire tũcemanie. Na ũndũ wa mbere na handũ hanjũrie ciana iria ingĩ. Nĩguo. Anjũririe ũcio. Imagine atĩ agĩkũria kabibi karĩ ho. Kabibi rĩu gatiakĩnenehire. Ĩĩ, tondũ nĩaiguire ndanetherwo mathiko. Tondũ ndanetherwo mathiko. Nĩguo. Na mwana ndanakua. Nĩguo. Ngĩmwĩra rĩu ena 10 years. Nĩguo. E grade 5. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩhĩ. Aha, rĩrĩ nĩ ndĩcera, nĩ ndĩcera. Rĩu kĩrĩa itangĩtĩkĩra nĩ acere. Hai. Ĩĩ, rĩu gũcera ndingĩtĩkĩra. Nĩguo. Tondũ rĩu ndiũĩ ningĩ angĩũke njihamĩte atĩa. Ĩĩ. Koguo maũndũ mangĩ ciana citũ igeragĩra na magongona mangĩ ciana citũ irutagĩrwo rĩ, Marutĩtwo atĩa? ndũgecirie atĩ irutagĩrwo mwana university. Nĩguo. Ndũgecirie magongona mau marutagwo atĩ mwana atĩ angĩ na mĩaka 20 kana kĩ. Harĩa gũciarwo. Ge kanini. Harĩa gũciarwo kuma gwĩ kanini. Rĩu ũtungata-inĩ nĩ ngoretwo na cases nyingĩ mũno. Nĩguo. Cia ciana. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, mũciari ena kĩrĩro. Nĩguo. Ũgakoraga mũciari ũngĩ aranjĩra kuma form 1 acenjetie mwana, o mwaka acenjagia mwana thukuru. Nĩguo. O mwaka acenjagia mwana thukuru. Ũgakoraga mwana ũcio athoma arĩkia ndarona wĩra. Nĩguo. Ũgakoraga mwana ũcio athoma oneka maũndũ marĩa mothe eka, ndaragacĩra, ndarahikania. Ũgakoraga mwanake, aciari mararuta wĩra wa gũtwara ciana ciao rehab. Ndakwĩra ma, nĩ No ingĩrĩire. thĩna maumire ha? Makahũthĩra mbeca nyingĩ, Nĩguo. magatwara ciana ciao rehab, no thĩna waumire harĩa. Ĩĩ, nĩguo. Rĩngĩ arĩa mokire gũcũgia mwana ũcio waku, rĩngĩ mwana waku o ũrĩa areragwo na ũrĩa anenehaga, nĩ kũrĩ ogĩa njata. Monire njata ya mwana ũrĩkũ? Ũcio. Ĩni. Ta ũrĩa Jesu endaga kũragwo. Ta ũrĩa Jesu endaga kũragwo nĩ Herode. Kana Mutha, ĩ. Kana Mutha. Nĩ wanyita. Koguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ga ciana iria Ngai arathimĩte mũno na ũgĩ, na akamaigĩra mbere yao mĩtũrĩre mĩega, thũ nĩ imenyaga. No korwo rĩngĩ ona ũyũ wokĩte rĩ, nĩ amenyaga rĩngĩ kana kau gakwa nĩ kega mũno. Na nĩ kogĩ mũno. Ĩ tondũ wa rĩrĩ, ũngĩrora ta rĩngĩ ciana iria ũkoraga ta rĩu nginya nĩ wonaga maũndũ marĩa marĩ ma genius thukuru. Ĩ tiguo. Nĩ maũndũ very don't care. Rĩu karigwo gĩkĩ na nĩguo gĩkĩ ũgĩ rĩ. Nĩwona? Nĩkĩ maica makĩo mekire? Nĩguo. No ũgakoraga atĩ rĩu niĩ nĩmenyete maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo Ngai atũhete kamweke gaka nĩgetha tũteithie andũ aya na tũmere ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ciana citũ. Ĩ nĩguo. Nĩgetha iciarwo, ikũre wega, Nĩguo. ithome, ihike na ihikanie. Ĩ nĩguo. Tondũ ta rĩu ũrakora ta rĩu ndĩrĩ na kesi ya mũirĩtu ũngĩ. Mũirĩtu ũcio rĩ, aranjĩrire acereirwo tu nĩ mũirĩtu ũmwe. Gũcererwo. Ĩ. Rĩu nĩ arĩkia thukuru, nĩ ona wĩra, nĩ ambia kwĩikaria rĩu nĩauma kwao. Acereirwo nĩ mũirĩtu ũmwe tu. Na mũirĩtu ũcio amũhũrĩra thimũ rĩ, amũririe umewahi katiwa na demu? Oh. Umewahi katiwa na demu? Mũirĩtu akĩrigwo atĩ gũkatiwa na demu. Rĩu arenda kũmũingĩria mwena ũngĩ. Arenda kũmũingĩria mwena ũrĩkũ? Koguo aciari no nginya tũmenye ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũthare ciana citũ. Na tondũ he mũthuri mũrata wakwa, Ĩ. na nĩndamũiguĩrĩire tha mũno mũno. Ĩ. Kairĩtu gake karĩendete mũno rĩ. Gathiĩ thukuru rĩ. Ĩ. Imagine kĩndũ third term ahũrirwo nĩ mwarimũ. Ĩ. Akĩrwo mũirĩtu waku nĩ atũremete. Nĩkĩ? Arakoma na airĩtu a form 4. Ĩ. Mũthuri ũcio akĩaria na nĩ arĩ so heartbroken. Nĩ thĩ nduona nĩ kĩũndũ athirie. Aingĩrio kĩgongona-inĩ kĩu kĩa lesbian. Mũirĩtu ũcio arahũrĩire thimũ akĩrĩraga, nda ekũnene mũno. Arahũrĩire thimũ akĩrĩraga. Atĩ ũcio amũhũrĩra thimũ rĩ, amwĩrire uko wapi? Ona ndoĩ kũrĩa mũirĩtu aikaraga, no marĩ arata tene. Koguo akĩmwĩra nĩ arenda kũmũcerera. Agĩũka. Agĩũka. Rĩu hau maikarĩte thĩ makĩaria rĩ, ambĩrĩirie kũmũria tũũndũ. Umewahi katiwa na demu? Rĩu mũirĩtu akĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai atĩa? Rĩu mũirĩtu agĩkĩmwĩra aca. He, kwa nini? Venye uko msupu, uko mrembo. Achana na wanaume, wataku heartbreak. Na nĩguo ũtari ũcio nĩguo wĩkuo. Nĩguo. Makeranaga tigana arũme, arũme nĩ agũgũthũkia, arũme nĩ agũkũhenia. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũcio mambĩrĩria kwaranĩria me kũu nyũmba rĩ. Nĩguo. Amũrio na ndekũinũka. Akũrara kũu? Ĩ, nĩ ekũrara. Na kĩrĩa rĩngĩ andũ mekaga rĩ, Ĩ. ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ ũgageria ũndũ. Ĩ. Nona? Ĩ, Tarĩu rĩngĩ nĩguo. mũirĩtu ũcio no gĩa atĩrĩrĩ, wacha nijaribu. Nĩguo. No ndũramenya roho ũrĩa waikĩrio. Kĩgongona kĩrĩa wekĩrwo thĩinĩ wakĩo. Kĩu gũkauma. Rĩu rĩ, na maroka na njĩra ya rĩrĩ, gũthũkĩrĩria arũme. Nĩguo. Anake nĩ gũthũkĩte mĩrimũ. Nĩwona rĩu ũgataha meciria ma mũndũ ũcio. Ĩ, nĩguo. Magĩkĩruga, makĩrĩa na magĩkoma. No aranjĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ gwathire na mbere. Nĩguo. No rĩ ya mũirĩtu ũyũ warara rĩ, arĩ aingĩrie mũirĩtu ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩ, nĩguo. Arĩ a connect mũirĩtu ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tondũ atĩ ona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mekire ũtukũ ũcio rũcinĩ gwakĩa na athiĩ rĩ. Ũyũ rĩu athiĩ atiga ũyũ rĩ, ũyũ rĩu ambĩrĩirie rĩu kwĩrirĩria airĩtu. To already nĩ waikĩrio roho. He roho waikĩrio. Ũconnectirwo na waikĩrio roho. Ũrigagwo nĩ kĩ? Ĩ, rĩu aranjĩra ena mĩaka 3. Ĩhĩ. Akoretwo thĩna-inĩ ũrĩkũ? Ũcio. Akoretwo thĩna-inĩ ũcio. Atĩ na tondũ nĩarĩ na boyfriend rĩ, matiganire kĩũndũ. Akĩigua ndekũmwenda na ndakamwenda. Nĩguo. Na akiuga ndendaga we anake. Rĩu endaga ũ? Airĩtu. Rĩu aranjĩraga niĩ ndĩrenda ũndeithie ũnjĩre ngwĩka atĩa, tondũ ona kana nĩ Nairobi ũrĩ nĩ ngũka, kana ndĩ kũraihu atĩa. Tondũ rĩu nĩ cabĩte mĩaka 3, na ũcio ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Amũ connect no gũthiĩ athire. Nĩwona? Koguo ciana citũ cia airĩtu na ciana citũ cia anake ciĩ thĩna-inĩ. Na rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ciana citũ nĩ ciathiĩ high school. Nĩguo. Ũkonaga rĩu we mũyũ nĩ wehererwo nĩ stress, nĩ wehererwo nĩ mũrigo. No hĩndĩ ĩyo mwana ũcio kũrĩa thukuru rĩ, ndũĩ moritũ na mathĩna marĩa aragerera. Tondũ kũu nokuo nginya ciana citũ irakonekterwo mawaganu-inĩ. Nĩguo. Igakonekterwo ũhoro-inĩ ũtagĩrĩire. Ũgakoraga mwana waku ararĩ mwega nĩoka nĩacenjia. Nĩguo. Mwana nĩagarũrũka. Nĩguo. Mũirĩtu nĩ ambia kwĩhumba ta mwanake. Ĩĩ, na ararĩ mũirĩtu mwega, ararĩ mũirĩtu mũhoreri. Nĩguo. Koguo rĩ, ũmũthĩ nĩ ndoka nĩgetha tũteithie ciana citũ. Nĩguo. Kando na kwĩrĩrĩra ithuĩ aciari, kando na kuona ũrĩa tũngĩtonga na tũgĩe mbeca, Nĩguo. nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona maũndũ marĩa mekĩkaga ciana-inĩ citũ. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ rĩrĩa ciana citũ ciakorwo ruo-inĩ na ciakorwo mathĩna-inĩ rĩ, ona ithuĩ gũtirĩ gĩkeno tũngĩgĩa. Ĩĩ, nĩguo. Gũtirĩ thayũ tũngĩgĩa. Na niĩ thaa ici kĩrĩro kĩrĩa andũ aingĩ menakĩo nĩ gĩa ciana. Ĩĩ, nĩguo. Mwanake wakwa rĩu na mĩaka 37 ndahikanagia, mũirĩtu wakwa na mĩaka 30 ndendaga nginya kũigua mwanake hakuhĩ nake. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ ciana citũ irarũgamĩrio magongona o irio nini. Very true. Na irarũgamĩrio nĩ andũ arĩa a hakuhĩ mũno na ithuĩ. O ta ũrĩa ũraiguire ngiuga, no nginya twehere gatagatĩ-inĩ ka andũ fulani nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Ĩĩ, nĩguo. Atũrathimĩre rũciaro na arathime mĩtũrĩre itũ. Very true. Rĩu ndoka kwĩra mũndũ ũyũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka kuma ciana ciake ciĩ nini. Very true. Na Simon ndũngiuga atĩrĩrĩ, ai twakwa nĩ tũnini. Ona nĩguo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ hau, Ĩ, ĩ. Reverend, tondũ Ĩ. kũrĩ andũ angĩ nao makoragwo na mũtugo mũru rĩ. Ĩ. Rĩngĩ wona mwana wa mũndũ ahana rĩ, Ĩ. ũkambia kũmuorota. Nĩguo. Ĩ, ũrona ũrĩa mwana ũkariganĩrwo ciaku cirĩ hau ũkauga no nini. Akĩrĩ guo. Eterera cikinye hau. Nĩguo. Ũkamenya. Ĩ, nĩguo. Na acio morotaga makĩrĩ kuo, acio mathekagĩrĩra arĩa marathĩnĩka mekuo. Ya. Na matekũmenya nĩkĩ gwekĩkire Ĩ, nĩgetha mũndũ ũcio akorwo agĩthĩnĩka. Koguo ndoka kwĩra mũndũ, mwana waku arĩ o harĩa mũnini, kando na kũdedicatwo nyũmba-inĩ ya Ngai, kando na gũkũrwo, ĩ ũrĩa tũkũraga marigithathi, tondũ nĩ tũrutaga magongona mau magũkũra irigithathi na makũdedicate mwana kĩgongona-inĩ. Ĩ, nĩguo. Kando na maũndũ macio, ikaraga ũkĩrutagĩra mwana waku magongona, ũkĩrũgamagĩria mwana waku igongona kuma e mũnini. Ĩ, nĩguo. Arĩkia level ya primary, mũrũgamĩri igongona rĩngĩ agĩthiĩ high school. Arĩkia high school, mũrũgamĩri igongona rĩngĩ. Ĩ, nĩguo. Ĩ, agĩthiĩ university. Arĩkia high school. Ĩ. Nĩguo. Nĩwanyita? Ĩ, nĩguo. Ndauga e harĩa primary, arĩkia primary rĩ, Mũrũgamĩri. mwana ũcio nĩ arũgamĩri igongona. Ĩ, nĩguo. Reke tũteithie andũ acio mũtonga nĩ aheanĩte ũteithio ũyũ. Very true. Akĩingĩra high school rĩ, nĩ hĩndĩ egũthiĩ gũcemania rĩu na maũndũ marĩa atarĩ aigua na atarĩ ona. Ĩ, nĩguo. Koguo akinya 8 akĩingĩra high school rĩ, rũgamĩrie mwana ũcio igongona. Ĩ, nĩguo. Nĩgetha mĩaka ĩyo ĩna Ngai atwarane nake. Ĩ, nĩguo. Akĩingĩra college kana university, mũrũgamĩrie igongona. Ĩ, nĩguo. Nĩwanyita? Arĩkia university kana college, akĩingĩra wĩra, mũrũgamĩrie. Ĩ, nĩguo. Mwana ũcio nginya akĩingĩra kĩhiko-inĩ mũrũgamĩrie. Very true. Tondũ nĩ ũrakora mwana nĩ athiĩ wega, no akinya harĩa mũico rĩ, kwagĩa thĩna. Ĩ, nĩma, nĩma. Nĩ tondũ nacio ciana nĩ iriganagĩra, ti andũ othe moĩ kũrutĩra ciana ciao magongona. Ĩ, nĩguo. Na nĩkĩo kwĩna cases nyingĩ cia ciana bangi, rihabu, airĩtu nĩ maciarire kwao, tondũ rĩngĩ mũciari kuma harĩa mwana e mũnini rĩ, nĩ agire mũndũ wa kũmwĩra ũguo ndĩramera, Ĩ, nĩguo. nĩ agire mũndũ wa kũrũgamĩria mwana ũcio magongona. Very true. Na tondũ nĩ ndoka nĩgetha tũteithie mũndũ ũyũ na tũmwĩre ũrĩa gwĩka rĩ, niĩ ngwenda tũteithie mũndũ ũyũ na kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Na nĩguo ndakwĩrire, Ehe. ngĩkwĩra gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũyũ na gatagatĩ-inĩ ka ũteithio ũyũ Ngai aheanĩte, Nĩguo. ithuĩ tũrĩteithagia andũ aya na kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, Nĩguo. wa kũrega arege. Very true. No maũndũ maya mekuo piũ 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 na nĩ maroneka. Nĩguo. Na ta nĩ ndĩ ũtungata-inĩ rĩ, nĩ maingĩ piũ. Nĩguo. Piũ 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 piũ. Ũndũ ũngĩ ona njugaga nĩ rĩrĩ, Ĩ. tugaga life is spiritual. Na nĩ njaragia mũno ngauga ũguo. Ĩ. Na nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ na inyuĩ honoku mũkoragwo na maũndũ ndiũĩ mahana atĩa. Ĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, tũraugaga ũguo. Ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkahingũka maitho ũguo rĩ, Ĩ. nĩguo ũkamenya atĩrĩrĩ, woi, ĩ kaĩ ndakoragwo ndĩ thutha atĩa. Nĩguo. Ũguo maũndũ macio ũrauga atĩ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie na wa kwaga gwĩtĩkia age gwĩtĩkia rĩ, Ĩ. agagwĩtĩkia. Nĩguo. No mũthenya ũmwe nĩ ũkahingũka maitho. Wĩyonere. Uge woi wakwa naarĩ korwo nĩ ndaiguaga. Ĩ. So, rĩrĩa ũraria maũndũ macio Reverend rĩ, nĩ kaba kũmaria tondũ video ici tũtikaruta haha. Nĩguo. Magacokagia thutha makauga Ngai, Akĩrĩ guo. narĩ korwo nĩ ndathikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. Akĩrĩ guo. Na tondũ tũrahũthĩra kiugo kĩa Ngai kũmarĩria rĩ, Ĩ. ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria. Tũtigũtiga. Tarĩu andũ nĩ monaga rĩngĩ ciana citũ cikarĩte wega, Nĩguo. mageciria ĩ nĩ ũndũ ciana cia Reverend ici cia tungatĩri. Nĩguo. Karĩ o mahoya mamatũragia, tũtũraga tũmarutagĩra magongona. Ĩ, nĩguo. Nginya ona thaa ici tũtũraga twambararagĩria ciana citũ magongona. Ĩ, nĩguo. Koguo itikaraga wega tu na ũndũ wa mahoya marĩa tũmahoyagĩra. Nĩguo. No nĩ maikaraga wega nginya nĩ tondũ wa magongona marĩa tũmarutagĩra. Nĩguo, na nĩguo. tũtiĩtiga. Ĩ. Very true. Tondũ nake Caitani e wĩra-inĩ na arateng'erania na ciana citũ tukũ na mũthenya. Ĩ, nĩguo. Rĩu tondũ tũka kũmatara na kũmahingũra maitho rĩ, ta teng'era Ayubu ĩmwe. Ayubu ĩmwe. Ĩ. Okay. Teng'era Ayubu ĩmwe, tondũ aya gũtirĩ hĩndĩ tũkamahe meciria maitũ. Ĩ, nĩguo. Aca. Ayubu ĩmwe. Ayubu ĩmwe. Ũthome 4 na 5 peke yake. Okay. Ĩ. Thome 4 na 5. 4 na 5. 4 ĩrauga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao o mũthenya wake wakinya ona nĩ marekanagia magetaga airĩtu acio atatũ a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Na nĩ gwekaga atĩrĩ mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga akamatheria agokagĩra rũcinĩ tene akaruta mahaki ma njino maringaine na mũigana wao othe nĩ gũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩ ariũ akwa no gũtuĩka nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro we Ayubu ndarĩ hingo atĩragĩria gwĩka ũguo ũguo ndatĩragĩria kũruta magongona ndatĩragĩria kũruta magongona nĩguo haha rĩ Ayubu arĩ na ciana 10 nĩguo na ciana ici 10 ciarĩ anake 7 na airĩtu 3 nĩguo Ayubu 1 mũhari wa 4 na wa 5 nĩguo twathoma maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ atĩ ciana ici cia Ayubu rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ciakinyagĩrĩrwo igeka patĩ nĩguo na igeka maruga kana tuciete bash tondu umuthi niguo andu megugitaukwo tungiuga maruga andu a Gen Z ni mekurigwo ni atia turauga ona kana ringi kurigie ni atia turenda kwaria mandiko marauga atiriri anake aya 7 ri makinyaga handu magethondeka party kwao na magacoka mageta airitu ao 3 Ayubu arĩ na airitu 3 na anake 7 niguo na mandiko marauga ati yakoragwo ĩ party ya kurianira na kunyuanira na gugikena na gugi celebrate hindi yo Ayubu ithe wao ri endungata ya Ngai ri party ino kana bashi ino ri ni kuri ritho ringi onaga nario niguo ndenda kwariria muciari wothe e mutungatiri atari mutungatiri e mubiacara e uria wothe ari na ni muciari niguo muciari wina ciana ikinyite gwika maruga muciari wina ciana ikinyite gwika party muciari wina ciana ithiaga bash ni wagirire gukorwo ukirora maundu macio na ritho ringi Ayubu ri andu aya magika party makiria na makinyua ri we ni akoragwo akirora undu uyu na ritho ringi ni ma celebrataga ni makenagirira ni mariaga na makanyua tutinero kira manyuaga tutinero kira manyuaga no riu gatagati-ini ka bash ona ciana cia cukuru iria irathie ri niguo ndungikora mwana wa thukuru riu uranyua soda ti mukora na juice juice aca ati juice cola ati juice cola ni araringa oro curu ni muhituke ni mahinda niguo urakora marathie bash makaina mugithi na makanyua kiria kiranyuo thaa ici nima na kirikanio kiuga atiriri tondu ni mariaga na makanyua ri bash iyo yathira ri niguo party ya ciana cia Ayubu yathira ri ni kuri undu Ayubu ekaga niguo na nikio ndoka haha gutara muciari wothe njiuritwo ni hinya wa Ngai na hinya wa Roho Mutheru nigetha tuone kana ni tukuhonokia ciana citu njohi-ini tuhonokie ciana citu ndawa-ini tuhonokie ciana citu miturire-ini tumenye uria twagirirwo ni gwika ciana citu na cienene tondu maandiko marauga atiriri marikie kuria na manyua na uhoro ucio wathira-ri Ayubu acokaga akamatumanira othe 10 niguo na kirikanio kirauga amatumanira othe 10 ri ni magongona amarutagira ndio kaniguo wathoma niguo niguo amarutagira magongona na he undu kirikaniro giatwira arutagira umwe kwa umwe umwe kwa umwe we ciana icio ciothe ciana 10 rĩrĩ nĩ rĩa Njeri rĩrĩ nĩ rĩa Wanjikũ rĩrĩ nĩ rĩa Kamau rĩrĩ nĩ rĩa Njoroge niguo tondu Ayubu ugaga atiriri hindi iyo ciana ciakwa ciuma patĩ-inĩ hindi iyo ciana ciakwa ciuma baci-inĩ no korwo nĩ mekire maũndũ mahĩtĩria Ngai no korwo nĩ mekire maũndũ marakaria Ngai onakwa ndĩ mũtungatĩri ũguo kĩrĩa gĩtũmaga ona wone ngĩmarutĩra magongona ona me ciana cia bishofu na cia reverendi tũtingĩmenya kana mahiũkana hau nĩ anyuaga kirathi nĩma na no ko ndangĩaga gũcama no ina influence tondu riu ri mundu mwana uyu ri ena company very true na mwana uyu ri ndungigitura umuhingeire nginya agakua aca no nginya ringi arithi na aratake ni etirwo bash ni etirwo ki ni mathire graduation thiku ici nginya graduation ni irathio na riu icenjetie igatuika party nene muno Ĩkoragwo kwanza ũtukũ maũndũ marĩa magwĩkĩka kũu. Ũrakora mwana waku nĩ athomete wega no akinye ku graduate ceremony ĩyo yekwo mũthenya ũtukũ nĩ kũrĩ na evening. Ndangĩũka na aciari makerwo matigakorwo kuo. Ndĩraria maũndũ njũĩ. Very true. Aciari makerwo matigakorwo ha matigakorwo ho. Ũgũkĩona tũkuo tũrĩa tũrehumbwo twa evening nĩwanyita magathi magacenjia ũtukũ ũcio rĩ noko gatagatĩ-inĩ ka party ici rĩ he thũ yũkire nĩguo nĩ graduate nĩ tũkuona ĩgũthiĩ. Niĩ ta rĩu gwakwa obici Saimo ndĩna certificate cia ciana CV cia ciana cina degree CV ndĩna ndiũĩ ndĩna nyingĩ iria irehagwo nĩ andũ. Nĩguo tondũ ũkona mwana athomire akĩgraduate no ũhoro wakinyire hau. Nĩguo nĩguo tondũ nĩ mathiĩ party na nĩ mathiĩ makenera hwaĩ-inĩ no nĩ kũrĩ na mwana ũtũmirwo ta rĩu niĩ Saimo rĩ ngĩka ũhiki rĩ tondũ ũhoro ũyũ tũrĩ waragia na ũngĩ rĩ ũhiki wakwa rĩu wĩ mũbange rĩ he mũtumia wĩho wehĩtĩte rĩu gwitũ gũtikahikwo na ngeraga andũ ria mweno ya ngoma rĩ ũkoraga to mũndũ ũmwe ũragũthiĩra Saimo. Nĩguo macemanagia andũ ta atano o ũrĩa ũkawini. Ũkoraga andũ aingĩ matirathiĩrwo nĩ mũndũ ũmwe. Kwa handũ kĩgongona o gĩothe mũtũrĩre-inĩ waku rĩ kana gwĩ ciana ciaku rĩ ũkoraga ũrĩa nĩ aragũthiĩra ũrĩa nĩ aragũthiĩra ũrĩa nĩ aragũthiĩra. Nĩguo o ũrĩa ũkawini gũkũnina. Nĩguo no katika ulimwengu wa hizi maroho nĩ mamenyanaga. Ndiũĩ kana nĩ ndũrĩ andũ magĩkwo deliverance ũkaigua mũndũ nĩ monanagĩra ũyũ ko mũĩ. Tunaonananga na wewe wako ndĩ wa Meru we ndĩ wa Mombatha nĩ monanaga no mũĩ atĩa nĩ tuonanaga kũrĩa. Koguo katika ulimwengu wa maroho maya rĩ nĩ moyaine na nĩ monanaga. Na nĩkĩo ũiguaga ona andũ aya mekagwo deliverance rĩ ũiguaga makiuga nĩ monaga andũ aingĩ mũno kũrĩa. Ng'ania nĩ tũmonaga kũu ng'ania nĩ tũmonaga kũu no matiũyaine na matirĩ macemania nĩguo tũcemanĩtie nawe. Nĩguo rĩu rĩ ũyũ rĩ nĩ araiguire nĩ ndĩna kĩhiko. Nĩguo na gwitũ rĩ gũtirĩ kũiguĩka kĩhiko. Nĩguo nĩ akũgũrũka ũcio. Nĩ wanyita ũhoro ũcio. Nĩguo gwitũ kũĩkaine airĩtu maciarĩre riko. Gwitũ kũĩkaine njohi. Nĩguo ũyũ karĩ we ũyũ wahika ũyũ nũ. Nĩguo nĩ mwana wa gatandatũ kwao. Nĩguo no ũyũ nĩgetha kwanja ahike na kĩhiko. Nĩ no ũcio nĩguo warĩ mũhĩtwa wakwa na Ngai Saimo kuma ndĩ mũnini. Nĩguo nderiragĩria niĩ ngarutwo gwitũ nderiragĩria ngahika mũthenya rũcinĩ. Mũtumia ũcio bangire na mũirĩtu wake. Nĩguo agĩtũma mũirĩtu wake gwa cũcũ wao. Na mũirĩtu ũcio agĩũka gwitũ na akĩnjĩra ndende ũndware gwa cũcũ ĩ ng'ombe yake nĩ ĩraciarire na ndatũmwo ngagĩre iria nĩ ngũkũrĩhĩra fare tũthiĩ tũgĩre iria. Na tondũ mũirĩtu ũcio twakĩrĩ ndũgũ rĩ ngĩkĩmũtwara. Koguo mathaa marĩa okire gwitũ kũnjoya rĩ okire gwĩ gũtuku na ngamũragia atĩrĩrĩ Ngai no tũgũcoka. Nĩ tũgũcoka no mũbango wĩ tũthiĩ tũrare na ndĩrakora naniĩ. Na rĩrĩa twathire kũu rĩ tũgĩgĩthiĩ gũgĩkamwo tũkĩrĩa tũkĩnyua gũgĩtuka tũtikũinũka. Nĩguo nĩ tũkũrara tondũ nĩ gwatuka. No niĩ na kũu mũndũ wakwa wa na thĩinĩ tondũ niĩ Ngai Saimo arikire kũnjarĩria tene mũno rĩ na kũu gwakwa nĩ ndaiguaga haha ti hega. Nĩguo ngoro yakwa mũndũ wakwa wa na thĩinĩ nĩ aiguaga hena ũndũ ũbangĩirwo. Mũndũ wakwa wa na thĩinĩ nĩ aiguaga hena ũndũ ũthugundĩirwo. Nĩguo na koguo nĩ ndaikarire o ihoya-inĩ ona harĩa riko gũkĩrugwo ndiaumire hau. Nĩguo ndiaumire hau. Saimo ndiũĩ kana nĩyona to kũndũ guothe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. We nĩ gũkĩrĩ handũ nginya ũthiaga ũkona nĩ ũndũ ũgaikia maitho ũguo biũ. Na rĩu tiga mũciĩ ndiũĩ kana nĩ harĩa andũ ona hoteri ona gũkũ tũthiaga tũkĩrĩaga rĩngĩ nĩ mwathiĩ thabarĩ mwahũta mwaingĩra handũ mwarĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ti andũ othe wagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka. Ta rĩu niĩ rĩ na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire hathiĩ ũguo rĩ he handũ twarĩ tũikarĩte kamũkawa na nĩ ndanyuaga ka drink hau ũguo tũrĩ andũ ngĩhũrĩrwo gathimũ gakenehe hanini ngĩciria nyume nja. Ndacoka ndaiguithĩkire ndũkanyue rĩngĩ na ndiũĩ nĩkĩ na ndwanyuire. Ndianyuire ma ndaiguithĩkire ndikwenda na ndikwenda. Nĩ ti andũ othe ũngĩtigĩra maĩ ta maya ũke ũthiĩ namo na mbere. Nĩ ma. Niĩ ta niĩ ngoragwo ndĩ mwangaribu sana mwangaribu sana tondũ niĩ nĩ njũĩ ndĩ thũ nyingĩ. Na thũ ici ngoragwo nacio rĩ nĩ arata. Na rata aya rĩ nĩ arĩa matakoragwo na wendo wa ma, nĩ arĩa matakenagĩra ũrĩa wĩkaga, nĩ arĩa matakenagĩra ũrĩa ũtũraga wĩ mũthingu, nĩ arĩa matakenagĩra ũrĩa ũtũraga wendete Ngai. Koguo mũndũ ũyũ no agwĩkĩrĩre kĩndũ, ĩĩ agwĩkĩrĩre kĩndũ nĩgetha athũkie mũtũrĩre waku. Ndathiĩ rĩ niĩ na gũkĩrugwo rĩ ndĩ ritho mũno, ĩĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩgĩrwo na harĩa thĩinĩ ndingĩtĩkĩra kũrĩa. Koguo nĩ twarĩire irio iria ciarugirwo haha na tũgĩkoma. No nĩ ngwenda wĩtigĩre Ngai tondũ ũtukũ wa thaa 7 twĩ toro ithuĩ twakoma rumu ĩmwe na mũirĩtu ũyũ, nake cũcũ wao akĩrĩ rumu ĩngĩ na harĩa. Na tondũ niĩ njikarire ihoya-inĩ, Saimo njikarire ihoya-inĩ rĩ, ihoya-inĩ niĩ ona ndiakomire ihoya-inĩ harĩa ndathire kũhĩtwo nĩ gatoro rĩ, ngĩingĩra thĩ ya kĩroho rĩ, thaa 7 cia ũtukũ ndikariganĩrwo ndonire karumu karĩa twakomete. No ririkane kũu gĩcagi rĩ nĩ tũtawa tũtũ tuonaga na tũtawa tũtũ, ĩĩ tũkũrũmbũi tũu twarĩ tũnini tũnyitĩra, ĩĩ tondũ nĩrĩo ngwethaga. Mũtigĩkahorire na mwakoma, na mwakĩhoragie tene nĩ ũndũ wa maguta gatigagĩthire, na twakoma. No kanyũmba karĩa twarĩ rumu ĩyo yaiyũrire ũtheri wa Ngai, ĩkĩiyũra ũtheri wa Ngai, ngĩigua ta ndoyo nĩ roho mũtheru, ngĩigua rĩu niĩ ndirĩ gũkũ. Na rumu ĩyo yaingĩra roho mwaki rĩ, yaiyũra ũtheri mũnene mũno na ndĩ o toro rĩ, rĩu ndĩ kĩoneki-inĩ nĩ ũhoro Ngai aranyonia rĩ, ndonire mũtumia ũcio enjaga ũrĩa aciarirwo. Ngai ũcio cũcũ ndakwĩra na Ngai ehakĩte maguta mwĩrĩ aracaina ũguo atĩ nanga nĩkĩo mehakaga tondũ ndũngĩmũnyita. Nyonaga ta aya mathiũrũrũkaga mehakaga maguta maya rĩ, mũndũ ũcio Simon Ongenda ndũngĩmũnyita tondũ nona maguta maya nĩ githĩ ti mũterethu, ehakĩte maguta macio. O ũndũ aingĩra rumu ĩyo rĩ, ngĩingĩrio thĩinĩ wa mũraika. Ndĩ mũraika mũhiũ mũno Simon, ĩĩ ingĩgũtũka no ũrigwo kana ũyũ nĩ Reverend Jane ũrĩa njũĩ. Ngĩingĩrio mũraika-inĩ warĩ wagambire ta ngwa. Koguo ndaingĩrio mũraika-inĩ rĩu rĩu ũyũ twakomete nake rĩ, mũirĩtu agĩũkĩra nake rĩu cũcũ akĩũra tondũ agũkĩte literally egũkĩte rĩu kũrĩ gĩtanda-inĩ tondũ ũhiki ũyũ nĩ wabingĩtwo mũno. Ĩĩ no rĩu ũririkane nĩ momorire kĩgongona gĩa gwitũ, na nĩguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ti atĩ tondũ Simon nĩ momorete kĩgongona gũtigũkwo, ti atĩ tondũ nĩ momorete kĩgongona thũ itigũka, bado no megũka tondũ arĩa matũraga mageragia ũtukũ na mũthenya. Kĩrĩa kĩna bata nĩ thutha ona wa kũmomora rĩ, gũikara twĩiguĩte, tondũ haha aroka rĩ nĩ tũmomorete kĩgongona gĩa gwitũ. Ndakwĩra ngĩingĩrio mũraika-inĩ ngĩgamba ta ngwa. Cũcũ agũire maita 3 agĩgakinya mũrango-inĩ nĩgetha acoke rumu yake. Nake rĩu mwarĩ kĩra matũrĩ nĩkĩ nĩ ũkĩrio nĩ mũgambo. Ĩĩ rĩu nani ndiagĩkomire rĩngĩ, nĩ gũthecereria ihoya nginya gũgĩkĩa. Koguo ndathecereria ihoya nginya gũgĩkĩa rĩ, gwakĩa ngĩinũka. Thutha wa igongona nĩ wega njĩraga andũ ona ũhoro wa magongona maya tũmomoraga rĩ, wega wa kũmomora nĩ atĩrĩrĩ, ona ũrĩa ũngĩcoka gũcokia ndangĩhota. Tondũ rĩu harĩa nĩ tũmomorire na igongona rĩa momoro rĩtirĩ reverse. Nĩkĩo cũcũ atahotire kũnjĩka ũndũ, tondũ arĩa njĩke ũndũ nĩgetha nini ũhiki ũrĩkũ. Na nĩkĩo ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩ ona ndoka haha, mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte Simon mbere yaku, ona mũrogi ũrĩkũ hawezi. Niĩ njaragia ũguo nyũmĩrĩirie to kwĩ maũndũ ndĩkwĩra twaikaikara, ĩĩ maũndũ ũkagerio na maũndũ biũ, ĩĩ no rĩu magakĩona thutha wa gũkũgeria ndũrathira na ndũrenyenya tondũ wĩna thiri yaku na Ngai. Andũ makoretwo magĩthiĩra mũndũ wĩna thiri na Ngai no matiramenya mũndũ wĩna thiri na Ngai ona ũngĩmwĩka atĩa ndangĩthira. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, tiga twamomorete kĩgongona kĩu rĩ, gũtingĩarĩ ũhiki, tondũ gwitũ nĩ kũĩkaine na nĩ kwĩrĩtwo gũtikahikwo, gũtigatheremwo na gũtikonwo wega. Koguo nĩ wega aciari arĩa marathikĩrĩria na marathikĩrĩria video ĩno, rutagĩra ciana ciaku magongona ũrutĩtie kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene. Kĩrĩkanĩro gĩatwĩra Ayubu thutha wa patĩ etaga ciana ciake akamarutia ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene. Nĩwanyita rĩu thikũ ici rĩ, ona kũu kĩna maũndũ maingĩ Simon marario rĩ, ũhoro wa kũhũra kanitha, ũhoro wa kũhũra atungatĩri, ũhoro wa kũhũra magongona, ndoka gũkwĩra nyũmĩrĩirie we wona waga gwĩka ũrĩa Ngai atũmanĩte wĩke, ũthikĩrĩrie arĩa maragũte, ũgũgĩtũra na ruo, ũgũgĩtũra na kĩeha, ũgũgĩtũra na maithori. Nĩguo ũguo ndĩrauga finally nĩguo andũ mageka nĩgetha mateithĩke, tondũ rĩu rĩngĩ mũndũ nĩagirwo nĩ mwana biũ. Nĩ athire rehab ta rĩu niĩ kwĩ mũndũ ũnjĩraga atwarĩte ake rehab nginya maita matatũ. Nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mwana ũcio gĩgũteithĩka? Tondũ kando na rehab rĩ, kando na indo ici athĩrĩirio rĩ, nĩ kĩgongona arũgamĩirio. Koguo na mũtware rehab ona hũthĩra 500,000 ona hũthĩra mirioni, ũkoraga thutha wa ihinda roho ũrĩa nĩ weka atĩa, o nginya kĩgongona kĩu kĩrĩ gũthũ, o nginya kĩgongona kĩu kĩrĩ momoka. Ayubu akĩmetaga akamarũgamia, akamarutĩra igongona mũndũ na rita rĩake. Na nĩkĩo wonire ona rĩrĩ Ayubu agerio rĩ, ona rĩrĩ ciana ciake cierũ nĩ ciathira, ciana ciothe 10 rĩ, nĩ mwĩciragia nĩkĩ gĩatũmire Ngai amũcokerie ciana icio? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na igongona rĩaragia na rĩaragĩria o mwana. Magongona marĩa mothe tũrutaga nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩ matũraga maragia. Rĩngĩ mũndũ no one tarĩ gũte caimo, no rĩrĩa ũgwati ũgakinya nĩ ũkona igongona rĩu nĩ rĩarutire wĩra. Maandĩko maugaga ona ciana ciatuĩka nĩ ciacinwo na mwaki na nĩ ciahĩa nĩ ciathira, Ngai acokire gũcokeria Ayubu ciana na akĩmũrĩha ciana njega, ciana cina hinya, tondũ magongona marĩa mothe Ayubu arutaga rĩ, igongona caimo rĩtikuaga. Na rĩtũra rĩrũgamaga na rĩtũra riumaga mũndũ thutha. Koguo ona niĩ ũrona haha ona ũtungata wakwa caimo ũkinyĩtie ũu nĩ magongona. Tondũ thũ nĩ nyingĩ mũno, maroho nĩ maingĩ mũno, arata thũ nĩ aingĩ mũno, arĩa matendaga kuona ũkiuma haha nginya harĩa. Koguo we ũngĩaga hitho ona ya kwĩrũgamagĩria igongona caimo no wage gũthiĩ hanene. Koguo Ngai andũmĩte na ndũmĩrĩri ĩno, na ndĩragũthomera maandĩko Ayubu 1:4 na 5 ũrĩa Ayubu ekaga. Augaga atĩrĩrĩ, no korwo ciana ici ciakwa rĩ nĩ ciĩhĩirie Ngai itekũmenya, nĩ ithire cianyua ciarĩo cieka maũndũ moru, Ngai arakara, nĩ tondũ nĩ nĩ mũciari na nĩ nĩ mũhingũre maitho rĩ, ngũmarũgamĩria igongona rĩa kũhera mbere ya Ngai. Na weka ũguo nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩa Ngai. Amen. Nĩ tondũ maũndũ no maingĩ mũno caimo matũkoraga mĩtũrĩre-inĩ, o toguo tũkugĩte harĩa mbere atĩ maĩ ma caimo no ngũtigĩre, kwĩ mũndũ ũngĩtigĩra wacoka wigue ndũkũnyua. Niĩ he hĩndĩ ũtungata ũyũ wĩ mbara mũno, na ngwĩciria atungatĩri arĩa matungataga Ngai na mana roho rĩ, na nĩ njũĩ nĩ matwĩroragĩra na nĩ matũbuataga rĩ, ona to atungatĩri ona tawe, o tondũ tawe no ũkorwo wĩna thũ nginya kũngĩra tondũ wa wĩra ũrĩa ũraruta. Ndakwĩra rĩu we ona no ũkorwo wĩna thũ kũngĩra nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũraruta, na ũteithio ũrĩa Ngai atũmanĩte andũ amateithĩke naguo rĩ, ti andũ othe makenaga. Koguo nawe no gũkorwo wĩ mwangaribu mũno. Nĩguo. Ngĩrĩkia service ndathia lounge ya mũndũ itekũgwĩta. Ndarĩkia waithaka tondũ tũtiagĩte kĩgongona gĩthũrai-rĩ, niĩ kawaida yakwa ndithia ndĩ wika, na ndanarumwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Reverend etu akĩana mũno, etu amũkĩgu mũno, nĩkĩ atire ndagĩũka ndagĩthiĩ handũ e wika, ndarũgamĩrĩire na mũrũme, tondũ rĩu rĩ keca ndiĩthiĩ ndĩ wika. Nĩguo. Magongona ndetwo rĩ, ona handũ woke nĩ ndakũrehere, ndathi na atungatĩri akwa atana, na ndagĩthiĩ na mũthuri wakwa, ona handũ ho gĩkene nĩ ndakũrehere andũ rĩ, niĩ nĩ kũrumwo ngwĩgarumwo. Ona ndathi keca rĩ, ũgakora nĩ kũrumwo ndĩrarumwo. Reverend etu akĩana mũno, ndangĩũka e wika, atũra na andũ mamũrangagĩra. Na rĩu niĩ rĩ, ũcio rĩu nĩguo mũtugo wakwa. Na ona we ũngĩkagĩa igongona ũnjĩte, nĩ ngakũrehere kĩhĩri kĩa andũ. Na ndĩrakũrehere kĩhĩri ti kwaga gũkwĩhoka, nĩgetha tũgũsapoti. Rĩu nake mũndũ ũrĩa tondũ auma na kameciria kangĩ rĩ, akarakara na akona nĩ ndĩtuaga kĩana. No wana ũcio ũndeithĩtie mũno. Nona gwĩtua kĩana, gũgĩtua kĩana kũndeithĩtie mũno, na gũkandeithia ndũgame wega na ndungate Ngai ndĩ mũthingu. Mũndũ ũrĩa twathiaga nake nĩ mũtungatĩri, na agĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nani ndĩmwĩte lounge ĩyo rĩ, tũtanathiĩ rĩ, wae warĩkia service rĩ, ona ndũkanyue cai gwaku, ũkatũrĩe ranji. Nĩgetha wona twarĩa ranji rĩ, lounge ndĩrĩ nĩ hwaĩ-inĩ ũguo, nĩ hwaĩ-inĩ ndĩkorwo ĩrĩ na pressure icio. Niĩ nĩ ndĩrutagĩra mũno caimo na gũsapoti andũ na gũsapoti heo. Ngĩona kũndũ itegũthiĩ hena gĩtũmi. Ndirĩ thĩna wa gũsapoti na kũnyitĩrĩra andũ. Rĩu rĩ, twarĩkia service rĩ, nĩ ndathire na atungatĩri akwa atatũ. In fact twarĩ ana. Ndathire na andũ ngari ĩmwe. Ngĩthiĩ na mũtungatĩri ũngĩ, tũtiethire na bishop hĩndĩ ĩyo, tũgĩthiĩ na mũtungatĩri ũngĩ wakwa, nĩwe warĩ ndereba wakwa. Na ha thutha tũgĩkua atungatĩri deacons erĩ na mũtungatĩri ũmwe. Nĩguo. Rĩu ndiakenda rĩu gũgĩthiĩ gũgĩkenia mũndũ ũyũ tũragĩthiĩ nake. Nĩguo. Ũyũ nake rĩ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ mũke ũke ona ndoĩ ndĩroka na andũ ũke hanaĩ nĩ ũkora ndugithĩtie nyama. Okay. Tũrĩe nĩgetha tũcoke tũthiĩ kĩ tũthiĩ lounge. Na ngĩkĩmwĩra ĩyo na ndiramwĩra ndĩna andũ. Ngaikara ĩ nyama nĩ yahĩa no ũroka kĩkĩ nĩ ũrĩkirie service ũguo ngĩrĩkia service wa ithaka tũkĩoya ngari tũgĩgĩthiĩ harĩa akĩnjĩrie tũkĩmũkora pa mũndũ ũcio rĩrĩa anyonire ndĩna andũ Reke atũkũyane. Reke mũndũ ũcio atũkũyane. Atuke gĩthithi. Reke mũndũ ũcio andakarĩre. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ kawe nawe ũgũkaga na andũ. Agĩgũtuĩkĩra ngoma o rĩmwe. Akĩnduĩkĩra ngoma o rĩmwe. Ithuĩ ndikwĩrie ũke wĩ wika. Ka ũgũkaga na andũ. No hatikĩrĩ na thĩna reverend. Ethai handũ mũikare njoke riko. Nĩguo. Ĩ nĩgetha akĩongerere nyama. Abange wĩra. Ithuĩ tũgĩikara handũ. Harĩa tũikarire rĩ niĩ njĩra-inĩ twĩ njĩra-inĩ ngĩũka rĩ niĩ Ngai nĩ anjarĩirie na ngĩrwo ndikarĩ. Okay. Ngĩrwo ndikarĩ. Wega wa Ngai Saimo na wega wa gũkorwo na roho mũtheru wa Ngai mabiũ biũ ndũikaraga ta wĩ nduma-inĩ. Nĩguo. Ndũikaraga ta wĩ nduma-inĩ irima rĩkĩenjwo nĩ ũmenyaga. Na Ngai ndangĩtĩkĩra ũrĩgwe. Nĩguo. Ngĩra aya twarĩ nao ngari-inĩ atĩrĩrĩ nĩ arata akwa nĩ okay nĩ acirika akwa but nĩ atungatĩri akwa no twĩ ndũgũ. Niĩ ciana ciakwa cia kĩroho rĩ nĩ njikaraga nao wega na ngaikara nao marĩ arata. Nĩguo. Ngĩmera atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ athiĩ akĩhoyaga ĩ tondũ no igua ũguo tũhũtĩte. Nĩguo. Na nĩ nderwo tũtikarĩe kũrĩa waithaka ĩ tondũ twakĩrĩkia service rĩ mũndũ no akĩnyue kĩndũ na nderwo tũtikanyue. Nĩguo. Ngĩmera ndĩraigua niĩ ndikarĩe ndathi kũrĩa. Nĩguo. Na akĩnjĩra mamu angĩkorwo we werwo ndũkarĩe na ithuĩ tũtikũ ona ithuĩ tũtikũrĩa. Nĩguo. Twakinya mũndũ ũcio agĩthiĩ na hau thutha riko rĩarĩ na handũ na hau thutha ũguo ingĩkwĩrĩra nĩ ha nĩ ũkũhamenya. Riko rĩgĩthiĩ agĩthiĩ agĩkĩongerera nyama na ĩgĩkĩrugwo. Nĩguo. Rĩu rĩ nĩgetha ma confirm ũrĩa Ngai anjĩrire rĩ no nani confirm rĩ ciathi ciarehwo rĩ itanoka ambirie akĩnjĩta na hau. Okay. Reverend tamba ũke. Ngĩtwo na hau. Ithuĩ nĩ twetirie waiter Deremonte. Tiwe watũrehere nĩ waiter. Gũkamũira nyama ĩhĩe rĩ nĩ tũrakĩnyua ka Deremonte. Tũkĩnyua ka Deremonte hau rĩ nayo nyama nĩ kũrugwo ĩrarugwo. Anjĩta na harĩa rĩ anjĩrire nĩ wahĩtia mũno tondũ hena ũndũ ngwendaga twarie. Rĩu tũtiarie nawe mbere ya ciana ciaku haha. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ o mekũrĩra hao kando na ithuĩ nawe tũrĩe itũ nawe kando. Tũtikũrĩanĩra na nao. Tũtikũrĩanĩra nao. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ona kũringana na ũrĩa gĩthaa gĩathiĩ rĩ tũthiĩ na mathaa macio. Niĩ hũrĩirwo thimũ mũno nĩ ũrĩa rĩu ũcio warĩ na lounge na ndirona mathaa mau nĩ mathire mũno na no tũrĩcoka. Nĩ tũkĩgiana tondũ nĩ ndenda kũbuata mũgambo ũrĩa njiguire wa Ngai. Tũkĩgiana na mũndũ ũcio. Rĩu onako we wakigiria arĩa marĩe nĩkĩ. Ngĩmera rĩu tondũ mathaa nĩ mathiu rĩ reke tũthiĩ tondũ mũndũ ũcio rĩ kũndũ endaga tũkinye lounge Nĩguo. Kũndũ kũngĩ endaga gũthiĩ na rĩu mũndũ ũcio rĩ ũrĩa abangĩte gwĩka irio icio rĩ niĩ korwo nĩ ndarĩire nyama ĩyo ingĩaiguire kũu athiaga. Ngai. Tondũ nĩ mũndũ wakoretwo amenya nĩ mũndũ wamenyete ũtungata-inĩ nĩ mũndũ nĩ ũĩ no mũikare na mũndũ ũmũmenye mũtungatĩri ũyũ ndarĩ maũndũ maingĩ mũtungatĩri ũyũ nĩ mũthingu na anaigua handũ ngĩheana karũgano gakwa rĩu koguo nĩ atũraga na meciria moru no rĩu nĩ agaga gacĩra ga kũgera koguo mũtungatĩri ũcio ndĩkĩmwĩte mũtungatĩri nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ ũrĩa eriragĩria tũkorwo nake handũ ithuerĩ ũrĩa eriragĩria tũrĩanĩre na hĩndĩ ĩyo arenda tũthiĩ nake kũu endaga tũthiĩ rĩ nĩ gũtukire biũ rĩu nĩ thinacara ĩrorete. Ngai. Na rĩrĩa ndaregire nyama ĩyo nĩ atũkũyanire nĩ arakarire ĩyo nĩyo nginya raunji ndathire. Na nyama ĩyo tũtiamĩendire tũgire kũrenda ekwenda kũmĩtwara akĩmĩtware. Nĩguo. Ona twamũtigire kũu ithuĩ tũgĩgĩthiĩ nĩ hatĩka nyingĩ mũno Saimo Ngai atũhatũraga tũkoragwo tũthugundĩirwo na tũkabangĩrwo nĩ andũ na nĩkĩo rĩngĩ ngĩkwĩra ona kĩndũ gĩa kũrĩa ti othe mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩanĩra ti andũ othe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa gatagatĩ-inĩ kao ti andũ othe wagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka ona kana gũtigĩra kĩrĩa ũrarĩa tondũ no ndagĩka na nuthu wĩkwo kĩũndũ ũriganĩre kana mũtũrĩre waku ũthũke na ũriganĩre. Ngĩaria ũhoro ũyũ wa magongona nĩ wega ona mũndũ we mwenyewe erũgamagĩrie kando na kũrũgamĩria nginya ciana ciake na nĩgetha gatagatĩ-inĩ ga thabarĩ ya mũndũ marima mothe menjwo Ngai agagũthikĩra na akagiria ũingĩre thĩinĩ wamo. Niĩ haha nginyĩte Saimo-rĩ, tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarangia rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai ahonoketie kũrĩ mo. Nĩ mĩtego mĩingĩ mũno Ngai anandegũrĩra, tondũ nake Ngai Saimo nĩ aroraga ngoro. Agĩkũhonokia ũndũ-inĩ o wothe rĩ, aroraga aroraga ngoro, akũmenya nona ngoro yaku ndĩrĩ kũu na ndũrĩ na meciria mau kana maũndũ macio, mwathani ndangĩtĩkĩra ũgwe mũtego-inĩ ũrĩa. Koguo nani haha nginyĩte, tondũ ndanakorwo na thũ nyingĩ, ndanambĩrwo mĩtego, ndanarutĩrwo magongona, ndanenderwo gũkua thire, nĩ tondũ wa gũtũra ndĩrutagĩra magongona, tondũ wa gũtũra nyendete Ngai, kũrutĩra mũthuri wakwa, niĩ ndutagĩra nginya mũthuri wakwa magongona ona atoĩ. Ĩni ĩ tondũ ona ningĩ manakĩhĩtĩrwo na kĩhiko kĩu, mendaga gũtuonia atĩ haha matũraga hamwe. Nĩguo ũtũkũmũgũtha ũguo tũramarũmĩrĩire haha ta irimũ. Nake rĩrĩa kwendwo emenyerere. Nĩwona rĩu nani nĩ ũndũ wa hitho ĩyo rĩ, nĩguo ona maũndũ mangĩ ndaigua ndikũmwĩra, nĩguo no ngarũgamia igongona hitho-inĩ rĩa kũrutĩra mũthuri wakwa. Koguo nĩ wega we mũtumia ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria, nĩ wega kũrũgamagĩria mũthuri waku igongona, nĩ wega kũrũgamagĩria ciana ciaku igongona, ona nĩ wega kwĩrũgamagĩria igongona, tondũ ona gatagatĩ-inĩ ona kambara nyingĩ ikuo thaa ici ya mĩciĩ Saimo rĩ, ũgakoraga mũthuri atĩ nĩ oirwo rĩ, ũgakoraga nĩcio kĩcire ndĩ nacio. Nĩguo niĩ Reverend ndĩenda ũndutĩre igongona, mũthuri acoke nĩ mũthiu, nĩguo nĩ muoe, na ũcoke menye andũ aingĩ maroya thuri rĩ, maramoya na magongona. Ti atĩ andũ aingĩ othe na magongona. Ũgakora mũtumia aranjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri tũrarĩ ndũgũ, mũthuri tũraiguanĩte, ndarenda kũnyona. Na niĩ nĩ ndĩrona ũndũ Reverend ti wa kawaida, na kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩta andũ kĩgongona-inĩ rĩ, na niĩ ndũngĩnyona ngĩrutĩra igongona handũ hangĩ, ndutagĩra kĩgongona-inĩ, tondũ mũndũ ũrĩa ndĩrarutĩra igongona rĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũthiĩte kwago kana kwaragũri rĩ, nakuo kũrĩa kwĩna kĩgongona gĩakuo kĩrĩa athire akĩrũgama mbere yakĩo. Rĩu koguo rĩ, andũ nĩ moke igongona-inĩ tũmomore magongona marĩa na tũmarũgamire magongona marĩa marũgamĩte namo, nĩgetha Ngai etĩkĩre kũmahonokia na kũmaririkana. Tondũ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ oka na kĩrĩro, no ũndũ ũmwe Saimo ndĩkĩtie kũmenya, nĩguo andũ nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, mũthuri arathire nĩ kũremwo nĩ kũrora mũthuri, ma aingĩ ti kũremwo nĩ kũrora. Nĩguo niĩ rĩu tondũ nĩ njikarĩte ũtungata-inĩ ihinda, ĩ ũguo andũ marauga atĩrĩrĩ, waha kũmũiga wega nĩ ũkũigĩrwo wega. Aca, rĩngĩ mũtumia ũyũ to twarie nake arĩa makoretwo magĩũka rĩ, ũkaigua mawĩra nĩ mũtumia ũyũ akoretwo akĩruta magwake ma nĩguo jukumu na kwenda mũthuri, ũgakora biũ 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 nĩ ũthamaki ũngĩ waingĩra. Koguo nĩ tũrũgamagĩria nginya athuri aitũ magongona, tũkarũgamĩria atumia aitũ magongona. Ta rĩu twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ, twĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ, twandimayagwo nĩ andũ aingĩ, o makĩmenyaga tũrĩ akũrũ, twĩna mĩaka, twĩna ciana na twĩna athuri. Ũgakoraga rĩu nake Bishop nĩ ndĩmwĩraga onake agĩikara ategũkĩruta magongona nĩ egũgĩkora nĩ gũthũkire, ĩ tondũ no gũkĩgeragio. No nake mũthuri ũcio nake wakwa noko nake no andutagĩ, noko nake no andutagĩra magongona. Koguo rekei tũrutĩre athuri aitũ magongona, ciana citũ magongona, atumia aitũ magongona. Mũtumia ũcio Saimo waku mũthaka tondũ nĩ mũthaka biũ, nĩ ndĩmuonete, ndũgecirie nĩ othe makenaga. Rĩu kũ kairĩtu gathaka ũũ, koguo kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ na njĩra ciake nĩgetha awini mũtumia ũrĩkũ. Koguo twĩ mbara-inĩ ũtukũ na mũthenya, na kando na kũhoya, kando na kwĩmenyerera, twĩrũgamĩrie magongona, ihiko citũ irũgame, famĩlĩ citũ irũgame, na ciana citũ irũgame. Ayubu atũrĩte magongona-inĩ, na nĩkĩo ona ninwo, ona agerio na njĩra ĩrĩa yothe ageririo nayo, Ngai amũcokirie rĩngĩ. Ndoka gũkwĩra kĩrĩa gĩatũmire Ayubu acoke, ũtonga wake ũcoke, ciana ciake icoke, nĩ tondũ magongona marĩa mothe mũndũ arutaga nĩ mamumaga thutha na nĩ maragia. Saimo nĩ wega nginya kũrutagĩra biacara ciaku igongona biũ, wĩra waku ũkaũrutagĩra igongona, platform ta ĩno ũkamĩrutagĩra igongona, tondũ Ayubu nĩ tondũ wa gũkorwo e mũruti wa magongona, mahiũ make mathire nĩ macokire, ũtonga wake wathire nĩ wacokire, ciana ciake ciathire nĩ ciacokire. Na nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ matathiraga, andũ matũraga marĩ aruru, andũ matakwa marĩ ahunyũku. Ũiguaga mũndũ agĩkwĩra gĩikara kĩ wĩkaga, kiki nĩ kĩ wĩkaga, nĩ riri, ngai nĩ kĩ wĩkaga, Ngai agakũhumba riri, Ngai agakũhumba riri. Rĩu mũndũ kĩ nĩ kĩ wĩkaga, no na ndũkoragwo kũu, ona ndũkoragwo na maũndũ mau, no nĩ tondũ nĩwamenyire thiri Ya kũrũgamaga na igongona na kũrũgamagĩria ũndũ waku wothe igongona tondũ ta rĩu rĩ ũrakora nginya andũ mũndũ ũrarĩ na wĩra mũnene nĩ ũragũithirio no ũragũithirio nĩ thũ angĩ magoka makanja ni reverend ndiendagia ndigicĩirio nĩ andũ matũraga na mĩthaiga hau rutĩra wĩra waku igongona to ciana to wĩra maũndũ maku mothe ona ũtungata waku we ũranjĩrorera either wĩ mũini rutagĩra wĩini waku magongona rutagĩra ũtungata waku magongona ona wĩ mũnabii rutagĩra ũnabii ũcio magongona ũkaũhitha kwa Ngai nĩgetha ona thũ cingĩkarahũka ũthire no ũgacoka nĩkĩo gĩatũmire Ngai aririkane Ayubu na Ayubu ndaririkanirwo nĩ ũndũ ũngĩ ndoka ũmũthĩ gũkwĩra kĩrĩa gĩtũmire Ayubu aririkanwo na kĩrĩa gĩthũ gĩkĩ kĩũrĩte gĩcoke nĩ tondũ arĩ mũruti wa magongona koguo watuĩka mũruti wa magongona nĩ hitho ndĩrakũhe rĩu kũrĩ andũ mekũnuma mũno ona he kamimi ndonire gakiuga atĩrĩrĩ wewe uko Nairobi unafikiria ni bahati lakini hujui ni maombi na magongona marĩa ũrutagĩrwo nĩ mamu wanyu kũrĩa gĩcagi ĩtiguo ũgathiĩ ũguo ũkona nĩ wagwĩra kĩndiru ũkauga nĩ bahati ti bahati gatare mamu wanyu ũrĩa imaga na niĩ no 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 ngũconfirmĩre ũguo nĩguo tondũ ũtungata-inĩ ũyũ rĩ ndĩkĩre na aciari nĩguo no na marutagĩra ciana ciao magongona itoĩ no kaigua atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai kũmenya rĩ mwanake wakwa ena mũtumia no mena ciana no ndarũgamia igongona rĩ nĩ ũndũ wa mwanake wakwa ndarũgamia igongona rĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu wakwa koguo ũhoro ũcio wĩho nĩguo rĩu ciana ciakwa rĩ no i succeed mũno mũtũrĩre-inĩ na cikare wega ciĩcirie nĩ kĩo na ti kĩo karĩ kĩo gatae mamu wanyu kwĩhinga kũrĩa na kũnyua na kũruta magongona na kũmarutĩra magongona koguo magongona matikuaga nĩguo no na twarumwo ona twĩrwo twĩ wĩra ona twĩrwo nĩ andũ tũrahenia tũtirĩ na guoya nĩ tondũ maũndũ maya tũraria we no ũkũmona na maitho hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtwara mwana waku rihabu yage kũruta wĩra ũrĩcoka kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩcoka kwĩ mũtungatĩri ũmũre tondũ rihabu nĩ arega kũruta wĩra ndenda ũndutĩre igongona na ndagĩka ya mũico maũndũ maya ndĩraria Saimo no mo andũ marĩrũgama namo wetha mũndũ athiĩ kũ kana athiĩ kũ ona nĩ agĩgũka kwĩ Reverend Jane nĩguo tondũ maũndũ maya njaragia Saimo rĩ njaragia nĩgetha moke kũrĩ ni aca njaragia nĩgetha mũndũ ũyũ ateithĩke tondũ na kwĩna andũ angĩ me kũraihu mũno na mena matigari ndungata cia Ngai itigarĩte iratungata Ngai na mana roho koguo ngĩaria ũhoro ũyũ ndiaragia nĩ ũndũ wakwa mwene ona kana moke kũrĩ niĩ no ndũmĩtwo nĩ Ngai ngũhingũre maitho na nguonie ũrĩa ũgũteithĩka na ũrĩa ũkũmomora magongona mothe marĩa marũgamire nĩgetha makũhotomie na nĩgetha makũnine koguo magongona me muoyo na nĩ maragia rĩu kũrĩ andũ angĩ maturumaga makauga atiriri Jesu nĩ harutire igongona Jesu nĩ herire mũndũ arute igongona na nikio ni ndoka haha ni ndibicanaga na mũndũ nuno na marumanaga itangĩcokanĩria na mũndũ nĩkĩ mũndũ ũcio ndari ũrĩa akĩrĩ na rũtha rwa kwaria ũrĩa ekwenda nĩ kiugo kĩakwa twathoma ũmũthĩ kiugo twathoma gĩa kĩa Reverend Jane ndũngĩringithania mũtũrĩre waku na wa Jesu twathoma kiugo ati ona maithe maitũ ma tene ona ndungata cia Ngai cia tene ciatũrĩtie ciana ciao na magongona we wathoma Ayubu ĩmwe niĩ ti nĩ ndathoma 4 na 5 ũrĩa Ayubu acokanagĩrĩria ciana ciake akacirutĩra igongona ũmwe kwa ũmwe nĩguo onakwa ndĩmaraga raini ũmwe kwa ũmwe ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini nĩguo rĩu andũ makĩona tarĩ kũrera tũĩ ti kũrera tũĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrera nĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrera na nĩkĩo ndũgathekagĩrĩra ũcio ũrona tata aikarĩte wega na ciana tondũ andũ aingĩ makoretwo makĩruma ciana aciari ũkona ta wĩ mũciari kĩhũngũiyo to toĩ kũrera we nĩ waremirwo nĩ ciana ciaku we nĩ waremirwo nĩ ciana nĩwona ti kũremwo tiga kũmũruma nĩguo na nikio Ngai andũmĩte haha mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha mũciari ũcio nĩgetha ũmenye ti kĩhũngũyũ rĩ ndĩmũhingũre maitho na ndĩmuonie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũgama na magongona nĩ tondũ wa ciana ciake Saimo githĩ to tũraigua mwana arathiĩ akora na agathiĩ na agathiĩ na agathiĩ na agathiĩ ĩ mwana akora biũ na akadisappear na ndakoneka rĩngĩ korwo mwana ũcio nĩ wamũrũgamirie igongona na ũkĩmũhandĩra igongona rĩ igongona rĩu riumaga mwana ũcio nginya thutha nginya kũrĩa rĩ ta rĩu niĩ rĩ he mũciari ndĩrahoeire na nga ndakũria hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha mwanake wake rĩ arorĩte mĩaka 8 nĩguo atarĩ amuona na ritho nĩguo mĩaka 8 mwanake mũgima orĩte atarĩ amuona na maitho no rĩrĩa mũtumia ũcio ũrokire kanitha-inĩ tũraruta igongona rĩa mwana ũcio wake rĩ ndakwĩra njĩtigĩrĩte Ngai ona igongona rĩu rĩtianinie mweri mwana wake araco mwana wake aracoka koguo ona rĩngĩ ciana ici wiguaga mũndũ agĩũka kuga mwana wakwa nĩ orire mĩaka 20 ndirĩ ndamuona ũguo no kũrĩ magongona ma kũhurunja ciana nĩ kũrĩ magongona ma kũingata ciana nĩ kũrĩ magongona ma kũhurunja mĩtũrĩre yao koguo twamenya Ũngĩmenya hitho ĩno, ona ndũgoke kwĩ Reverend Jane, Ngai nĩ agũtongorie ũthiĩ kwĩ ndungata, tondũ gũtiagĩte ndungata ya ma. Ũrũgame na magongona mũtũrĩre-inĩ waku, kĩhiko-inĩ gĩaku, muthuri-inĩ waku na mutumia-inĩ waku na ciana ciaku, wĩra-inĩ waku na mũtũrĩre waku wothe. Na ndakwĩra njĩtigĩrĩte Ngai, magongona nĩ monagwo andũ tarĩ kũhenio marahenio, no igongona nĩ rĩaragia, tondũ nĩ rĩarĩrĩirie Ayubu na rĩkĩarĩrĩria ũtonga wake, rĩkĩarĩrĩria ciana ciake. Kĩrĩa gĩothe kĩa Ayubu andũ monete ta gĩathira nĩ gĩacokire mũthenya ũmwe. Koguo igongona nĩ rĩrĩ hinya, na twage gũthikĩrĩria mĩgambo ĩrĩa yaragia ya kũmenereria na ya gũthũkĩrĩria. We korwo wĩwe, rũgama wĩwe, na niĩ ndĩna mandagĩka ya mũico, ũhoro ũyũ twaragia no ũkawĩtĩkia. Na ndikwenda ũkawĩtĩkia wĩ ruo-inĩ, ndikwenda ũkawĩtĩkia wĩ hatĩka-inĩ, ngwenda o rĩu kiugo kĩa Ngai kĩrahĩtũka wĩtĩkĩre gũgĩtĩkia, kĩgĩe handũ thĩinĩ waku, na nĩgetha mũtũrĩre waku ũgĩe njĩra na ũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona makĩarĩrĩria Ayubu na makĩarĩrĩria ciana ciake, na to ciana, makĩarĩrĩria ũtonga na mahiũ na kĩrĩa gĩothe etanĩtio nakĩo. Koguo niĩ hakwa mwene itekũhoya kĩrĩra kwĩ mũndũ, nĩngũtũra ndĩ mũruti wa magongona, na niĩ ndĩtũraga ta mũtĩ ũhandĩtwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũrĩa ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya. We ũgũgĩtũra ũragia, hihi Reverend Jane karĩtie ka mũrũme niwe gũikara na mũthuri, ti kũmenya. Niwe gũikara na ciana, ti kũmenya. Aca, ngaigua nĩ hoire na mahoya matiraigana, ngarũgamia igongona, tondũ Saimo nĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai niĩ. Nĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩ igũrũ rĩakwa, tondũ niĩ ndigainĩ. Ndĩna mũthĩnjĩri Ngai wĩ igũrũ rĩakwa, ũrĩa ndũgamagĩria magongona ma bamĩrĩ yakwa, ma kĩhiko gĩakwa, na motungata wakwa. Koguo ũkĩgeria kũrũa na mũndũ wa magongona, nĩ ta ũgũthĩte ihiga riumaga mwaki. Ihiga wagũtha riumaga mwaki na cuma. Koguo nĩkĩo ndĩragũtara na ngakwarĩria, tondũ twĩ thĩ na nĩ tũgũcemania na maũndũ maingĩ mũno. Tuĩka mũruti wa magongona, wĩrutĩre magongona, rutĩra ciana ciaku na mũtũrĩre waku. Na niĩ ndĩna ma, ona thũ ciageria nĩ irĩgeragia, no itikahota. Tondũ Simon no ũgeragio, ndũkanjĩre ndũgeragio. Niĩ rĩ, nĩnjemanĩtie na mbara nyingĩ, no harĩ itangĩkĩaria, no nĩ menyaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ andũagĩrĩra. Ngai nĩ akũrũagĩrĩra. Nĩ Ngai ũndũagĩrĩra, na gũkorwo wĩiguĩte, na gũkorwo onawe ũkĩrutĩra magongona. Niĩ mami anjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ mami nĩ atũhoyagĩra mũno, no rĩu twakũrakũra nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mũkinyĩte ha kwĩrutagĩra magongona. Na he kaũndũ twabundithagio kwanza tũgĩcoka thukuru, tũkĩhingũra thukuru, twaneagwo mũndũ gabahaca, thiĩ na gaka nyũmba-inĩ yake. Niĩ ngũrĩte rĩu njũĩ ũguo, ngũrĩte njũĩ ũguo, na nĩ ũhoro mwega mũno ũrahunjia. Na andũ arĩa mahũraga ũhoro ũyũ rĩ, ngwĩciria kĩhonoko nĩ kĩrĩ levels. Piũ. Piũ. Ta rĩu we level ĩrĩa ũrĩ rĩ, ndũngĩrũgama hau wambie gũcambia kanitha. Ndingĩcambia. Ndũngĩrũgama hau wambie gũcambia mũhunjia. Mũhunjia ona angĩka atĩa. Tondũ nĩ kũrĩ levels cia kĩhonoko. Akĩrĩ guo. Rĩu andũ arĩa ũrona makĩruta mawĩra macio. Nĩ amahonokano. Nĩ andũ arĩa rĩu maranyua iria. Rĩu we wĩ handũ ũngĩrĩa no ũrĩe mahĩndĩ. Na njugaga kĩhonoko gĩkoragwo kĩhana nĩ ta ũrĩa ũngĩona mũndũ akĩingĩra harĩa swimming pool. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩingĩraga agaikara haha o haha hũgũrũrũ-inĩ, aikarĩire kahiga ũguo na agakinya harĩa thĩ. No nĩ harĩ ũkinyaga harĩa he ĩtagwo deep end, ũcio rĩu akuĩtwo nĩ maĩ. Nĩwanyita? Nĩguo. Rĩu ũngĩkinya haha kĩhonoko atĩ rĩu wĩ ũkuĩtwo nĩ Roho Mũtheru, rĩu rĩrĩa wĩ handũ ta hau ndũngĩthikĩrĩria matũhũhũ mamwe, ndũngĩthikĩrĩria, tondũ nĩ Roho ũgũkuĩte na nĩwe ũragũtongoria. Nĩguo. Rĩu rĩrĩa waria kiugo ta kĩu, nĩ kũrĩ andũ arĩa ũrarĩria. Nĩ ma. Na no nyende inyuothe mwĩtĩkĩre mũkinye hau thĩinĩ wa kĩhonoko, tondũ kĩhonoko tiga kwenda kũbahatisha na kĩhonoko atĩ ndĩ haha mara nĩ nyumire nĩ thire na gũkũ, nĩ njiguire kiugo gĩkĩ gĩtirangenia. Tiga kũbahatisha, ĩtĩkĩra kũrikĩra wega. Wathikĩrĩria kiugo ta gĩkĩ kĩario nĩ Reverend rĩ, ũkamenyana nĩ ma. Nĩguo. Ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩguo. Ũkahota kũgayũkanagia ũkamenya atĩ na nĩ ma Ayubu nĩ ekaga atĩa, arutaga magongona. Ti nyingĩ wathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, nyingĩ ũgathiĩ gũthikĩrĩria na kũu atĩ anga tigai kũhenio, tigai kũhenio. O we ũgoka kũnjũria, Saimo, ndĩraigua anga akiuga tũtige gũcoka kũruta magongona, ndĩraigua Ciro wa Auckland akĩhũra hunjia anga akiuga kĩ. Rĩu we rĩrĩa wĩ hau nĩ ũrĩtukanagĩrwo mũno, tondũ wĩ haha ndũretĩkĩra kũingĩra harĩa thĩinĩ. Ũguo rĩ, ndũkamakage rĩrĩa tũraria ndũmĩrĩri ta ici, tondũ ta rĩu niĩ kiugo kĩu gĩtingĩhĩnga ona hanini, na nĩ ngũigua Njiguaga gĩkĩnjĩkĩra hinya. Ona andũ aingĩ arĩa ũkoraga makĩhũra kanitha kana makĩhũra kiugo ta gĩkĩ rĩ, Nĩguo. Ũreciria matiũĩ nĩ kũrutagwo magongona? Moĩ mũno. Nĩ moĩ. Moĩ mũno. Ona ta makahitho-inĩ nĩ aruti. Ĩni biũ. Nĩ aruti. Nĩ ahoerie. Ĩĩ biũ. Mũndũ ũcio athiaga akanyita kĩhũba ũguo kĩa mbeca. Hitho-inĩ. Agathiĩ akahoya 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 akahoya. Agatwara. Akamenya ũrĩa eka. Ĩni. Agacoka Nĩ marutaga. Rĩu we nawe kĩrimũ ũikarĩte o hau ũgũrũrũ-inĩ. Ũhenagio. Ĩĩ. Ũguo rĩ, ngũhoya Ngai tu amũhingũre maitho na amũhe ũgĩ, na nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wanyu. Nĩguo. Igongona nĩ rĩrutaga wĩra. Na ũndũ ũngĩ njugaga nĩ atĩrĩrĩ, Reverend, ngũhe gwĩkĩre hinya. Shaitani akobagia maũndũ marĩa mekagwo kwa Ngai. Akĩrĩ Nĩ ũĩ ũguo? Biũ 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 biũ. 100%. Ĩĩ. Tondũ ndarĩ ũndũ wake, ndarĩ ũndũ angĩũka naguo mũgeni. Nĩguo. Atĩ tuge haiya, ũyũ nĩ shaitani ũrokire na. Atakĩrĩ ũndũ wake. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ aruti magongona, Nĩguo. nĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra. Ĩni. They survive with sacrifice. Akĩrĩ guo. Na angĩkorwo acio nĩ maramenya maũndũ macio na mageka maũndũ macio rĩ, Ĩĩ. na marutaga magongona nginya ma kwĩima. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwe na meimaga thikũ nyingĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai Yes. baca. Ũkaigua mũndũ nĩ erĩtwo we ũkwĩhinga thikũ 40. Ĩĩ. Na nĩ ũrĩcunaga itata rĩa thakame. Kai. Ũcoke warĩkia rĩ, Ĩĩ. ũgatũrutĩra kĩna. Nĩguo. Ũgatũrehera mamu wanyu. Ĩĩ. Kana kĩna. Kai. Nĩwona? Ĩĩ. Makarutithio maũndũ moru. Ĩĩ. Yes. Rĩu rĩ, Na we ũrathiĩ thikũ ithatũ ũkaringĩka. we wĩikarĩte hau ũta kĩrimũ, wĩrĩtwo ndũkehinge, ndũkarute gĩcunjĩ, na weka wĩyo we, who are you? Nĩguo. Wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩguo. Ũkũninwo. Na no gũ complain, ĩĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndekire Saimo mũtũrĩre wakwa. Ingĩra harĩa hagĩrĩire. Nĩguo. Na wĩtĩkĩre kũingĩra harĩa hariku mũno. Wathikĩrĩria ũhoro ta ũyũ rĩ, handũ ha gũkũhĩnga rĩ, ũgathiĩ ũgeka research makĩria. Ũkamenya rĩu tondũ Reverend nĩ ũguo ũhoro wa magongona rĩ, ndĩrabatara kwambĩrĩria ha. Nĩguo. Nĩ wanyita? Nĩ ma. Ndĩrabatara igongona rĩakwa ndĩrabatara kũrĩrutĩra ha. Ndĩrabatara kũruta kĩ ũndũ ta ũcio. Na nĩ mũgũteithĩka. Nĩguo. Reverend Ngai akũrathime mũno. Ameni. Tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kwaria ũndũ ũyũ wĩna ũmĩrĩru na ũcamba. Biũ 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 biũ. Na ahunjia aingĩ nĩ ndona thikũ ici nĩ maretigĩra. Kĩ? Ĩ kwaria maũndũ ta macio. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ramenya rĩu ndaria, rĩu ndagera raini ĩno. Ona he mũhunjia ũranjĩrĩ, Saimo raini ĩyo rĩu ndingĩgera. Nĩkĩ? Tondũ ndagera nĩ ngũhũrwo. Nĩ maretigĩra gũcambio. Ĩ ndimakaga. No rĩu we nawe rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrũgama na ũndũ ũcio. Tondũ ti we Ti ũrĩa niĩ na ti arĩ. meciria makwa. Very true. Na nĩguo Saimo ndĩrakwĩria atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa ũngĩkorwo akĩrũa na niĩ rĩu, o mao mekũrũa na Ngai. Nĩguo. Tondũ ndiraria meciria makwa. Ĩĩ. Niĩ haha gĩtĩ gĩkĩ muona ndaikarĩra, ndĩraria ũrĩa ndĩraigua Ngai arĩtie. Ĩĩ, nĩguo. Koguo niĩ mũndũ wa kũrũa na niĩ, ekũrũa nau? Na Ngai. Na no ngĩkĩrũa na Ngai? Nĩ agerie. Agerie? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ agerio nĩ ũrĩa ituruma rĩa Ngai ũguo. Rĩgũkũng'aũrania ĩ. Niĩ ndĩraria meciria ma Ngai. Ta rĩu nĩwona kĩũndũ kĩrĩa ndakwĩrire, haha he ũndũ twekire, he show twekire ĩ. Rĩrĩ ndakoraga ndehĩtĩirwo nĩ mũndũ ĩ. Na nĩ mũndũ wa Ngai, mũruti wa magongona ĩ. Wĩciragia nĩkĩ kĩahatũrire kũrĩ we? Nĩguo. Igongona. Very true. Ithiĩ mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Nĩguo. Ngĩmũhingũrĩra ngoro yakwa, tondũ ndirĩ na ũhinga. Nĩguo. Ngĩmũrehe na igongona ndĩrenda ũndutĩre. Rĩa mũthĩnjĩri Ngai wĩho ũrandutĩra magongona. Nĩguo. Anjĩgwatĩre. Nĩguo. Ĩĩ. Na ti ahikie. Ĩĩ. Nĩguo. No endaga kũnjeheria kĩrĩkanĩro-inĩ gĩakwa na Ngai. Mũndũ ũcio rĩ, endaga hihi ndiũĩ nĩ kwendaga kũni connect. Ithuĩ tũkĩruta. Nĩguo. Ũgĩkorwo ũndũ ũcio nĩ weka. Biũ na ũkĩhena na ũkĩhena na ũkĩhena ndũgacoka nginya ngakua. Nĩma nĩma. Ĩni. Igongona rĩtakĩrĩ itheru. Ĩni. Koguo rĩ, ũguo ũrauga rĩ, tũtimakaga. Niĩ ngwĩrire atĩrĩ tũkĩambĩrĩria. Rĩrĩa ngoka haha njarie meciria makwa rĩ, ũgakorwo wĩ mũico wakwa. Ĩĩ nĩguo. Very true. No rĩrĩa rĩothe ndĩikaragĩra gĩtĩ gĩkĩ, niĩ ndĩaragia meciria ma Ngai. Na njoke njĩre andũ, ti ihinda rĩa gũthikĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ĩyo na gũkũ social media. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu Saimo ũngĩkora mũndũ akĩrumana rĩ, ũngĩrumana nake wake? Gũtigana. Inyuĩ rĩrĩ, nĩ ngũrani ĩrĩkũ ĩkũgĩa gatagatĩ-inĩ kanyu nake? Hatirĩ ona hanini. Number 2. Twĩ mahinda-inĩ marĩa ma thawani na ngano rĩ, irekwo ciĩke atĩa? Cikũranĩre. Na he message ĩyo nĩ ĩhetwo na nĩ ndoka kũmĩaria haha. Thawani na ngano ciĩkwo atĩa? Irekwo ikũranĩre. Koguo mũndũ ũrĩa ũrarumana rĩ, we ndũĩ ũtungata wake, ndũĩ mwĩto wake, ndũreke arie. Ĩĩ nĩma. Ahingie ũrĩa atũmĩtwo. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ ngoro yake ĩkene. We rĩu nawe wambĩrĩrie kuga ĩĩ anga kĩ nĩkĩ? Nĩguo. Ningĩ tũrerirwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ purpose yake. Ĩ tiguo. Na mũndũ arĩkia ũndũ ũcio rĩ, no kwehereheraga. Ĩ tiguo. Ta rĩu tũraheagwo example na cuba ya maĩ. Ĩ. Cuba ĩyo ĩna maĩ rĩ, ndũngĩmĩte. Ĩ. No harĩa ũkũninĩra maĩ macio ũkamĩte no kũmĩte. Ĩni nĩ kũrĩ mũndũ waciarirwo purposely oke akũhĩtithie. Ĩtiguo na rĩrĩa akarĩkia mission ĩyo no gũthiĩ agathiĩ na ndũkamwona rĩngĩ biũ. Rĩ we rĩngĩ ũgũcemania na mũndũ ũcio nĩguo wa gũkũhĩtithia wage gũkũra no nginya mũgakũranaga nĩguo na Ngai amateithie mũno. Ngai nĩ amateithie na tũtigwĩtigĩra gũthiĩ na mbere nĩguo kũheana ũhoro na kũhunjia tondũ tũtiraria meciria maitũ. Ta rĩu nona nĩ raini ya magongona ndakwĩrire ona ingĩona mũndũ uma igũrũ kana thĩ nĩguo oke anjĩre ũguo tiguo nĩguo niĩ no ndũgame na njuge nĩguo. Nĩguo nĩguo tondũ nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gũkinya haha nginyĩte nĩguo kũgĩa kĩhiko kũgĩa ũtungata nĩguo nĩ magongo nĩ magongona. Rĩu koguo niĩ ona wangĩrũgama ona wangĩũka kuga atĩa ĩĩ niĩ ona andũ othe mangĩrwo nĩ mahenio andũ othe merwo nĩ kũhenio mũrahenio nĩguo niĩ na niĩ Saimo andũ othe ndutĩire magongona ndaria na Ngai monete Ngai na njĩra nene. Amen. Koguo niĩ kĩhumo gĩakwa nĩ kĩu. Koguo rĩu ona mũndũ ũngĩ angĩrũgama harĩa uge nĩ kũhenio mũrahenio rĩ ndambicana nake wake nĩguo maĩkĩrĩ thĩinĩ wakwa maĩ thĩinĩ wakwa. Koguo o mũndũ aikare raini yake andũ matige mbara andũ matige mabicano. We wĩtĩtwo kũrutaruta we ũtetĩtwo kũruta tondũ ti othe twaragĩria tiga kũruta horera o ũguo nĩguo. Na mũndũ aikara raini yake maũndũ nĩ megũkorwo me mega. Maũndũ nĩ megũkorwo me mega. Na ona na ũkĩrutaga rĩ tondũ rĩu ona kĩrĩa ngwĩciria kĩhĩngĩcaga andũ rĩ nĩ kũrĩa mathiaga kũrazimicwo marute ũgakorwo ũrerwo no nginya ta rĩu ndinaigua handũ Reverend wera mũndũ atĩ we korwo mwana waku nĩ ekĩte ona ũrabatara ũrute 200,000 tamaka. Rĩu andũ nĩ mahĩngĩcirwo kũndũ ta kũu mũno mũno. Niĩ ona ndĩmeraga atĩ igũka kũrĩ ndũmĩtwo haha ngũhingũre maitho na njugire nema ya haha yathira rĩ magatũra makũhũragĩra Reverend athire kũ nĩguo tondũ ndĩ haha kwa ihinda nĩguo ũtugi wa Ngai nema ya Ngai twakinyĩra andũ arĩa othe Ngai ekwenda Kenya na kũraya na Kenya rĩ nĩguo no ũkorwo na ndigakorwo bũrũri ũyũ magatũra makũragia Reverend athire kũ. Koguo ũguo ũramera rĩ mũndũ nĩ oe kanya gaka na ahurie kĩrĩa arahuria thaa ici eigĩre ngoro-inĩ eke ũrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ mũndũ we haha ũkerira. Nĩma no na rĩrĩa Ngai akũrathima rutaga igongona rĩa gũcokia ngatho nĩguo na gũtirĩ ũndũ wa bata ta ũcio tondũ rĩngĩ andũ angĩ nao mathiaga makahatũka makariganĩrwo andũ akariganĩrwo makĩrĩ ũkuo na angĩkorwo ona nĩ ũrathimĩtwo nĩ Ngai rĩ na nĩ biũ biũ kĩrĩa wĩnakĩo wakĩonire through mahoya na through kwĩima na sacrifices nyingĩ nĩguo cokagia ngatho nĩguo ũkaruta kĩndũ wĩ mbere ya Ngai kĩra Ngai nĩ wega nĩ wega Ngai tondũ no wanjĩkire ona to atĩ rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte noguo ũrauga ũigwĩka atĩ guo ũretha Ngai nĩguo ũretha Ngai. Ũguo thengiũ mũno Reverend nĩ gũtũhingũra maitho na ona niĩ ngwĩraga waria ciugo ta ici rĩ nĩ cinjarahũraga rĩngĩ ngaigua wow, I'm supposed to be doing this tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga ũkaigua nĩ wagonderera no rĩngĩ rĩrĩa waria rĩ ngaigua nĩ ndarahũka o rĩmwe nĩguo na nĩ njũĩ nĩ twateithia andũ aingĩ mũno na njĩra ĩyo na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere gũkwarĩria nĩguo ũke warĩrie andũ ake na ndũmĩrĩri ĩno tuge ĩgũkinyĩra andũ arĩa Ngai abangĩte nĩguo na angĩkorwo we wathikĩrĩria waigua ndũmĩrĩri ĩno ti yaku rĩ tigana nayo ona ndũrabatara gũtinda ũgĩcomment hau tondũ hatirĩ bata ũ waste bundles ciaku kwĩrorera video yothe ũcoke ũthiĩ ũcomment kĩũndũ kĩa wana hau. Actually we ũcio wonanagia ũrimũ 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 mũnene mũno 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 tondũ niĩ ndireciria no nĩ waste bundles ciakwa na time yakwa ithaa rĩmwe ngĩthikĩrĩria ũndũ ũtarandeithia atĩ nĩguo njoke numane nĩ ũru mũnene ingĩkorwo ndĩ mũkĩigua atĩ kũrĩ andũ mombĩtwo nĩ ũndũ wa ũru. Nĩ ma hau nĩ ma no no na marumanaga aya mekaga iũndũ njũru amaka mombĩtwo nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Nĩ Reverend nĩ ũkoraga mũndũ na ibuku na karamu ũguo tũmĩhĩtia tuothe nĩ twa analyze agathirwo athi gũthondeka video ya gũkũruma. Can you imagine mũndũ ena time anyway no problem. Njoke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe rĩ kũrumana ona content creators arĩa marumanaga rĩ tondũ rĩngĩ ta rĩu niĩ ngĩka content rĩ I have my target nona also no ndira it is part of my business nĩguo I'm making money through content. I'm a brand nĩ ndĩraheo wĩra nĩ makambuni nĩguo gũtirĩ kambuni ĩngĩkũhe wĩra nĩ ũndũ wa kũrumana. Akĩrĩ I guarantee you that 100%. Na ona followers ũrĩa arĩa ũkoragwo nao nĩ andũ mataremenya you see. Ũguo if you want to do something serious gũkorwo rĩngĩ wĩna andũ marakũrũmĩrĩra andũ mena hakiri njuge ũguo na andũ meyũĩ ĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na rĩrĩa wona ũndũ nĩ wathũka handũ kana ũtarathi ũrĩa we ũrenda rĩ, correct that thing in a good way. Another thing, angĩkorwo biũ biũ we wĩ mũkristo na nĩ ugaga wĩ mũhonoku rĩ, ndũngĩ correct mũndũ ũrĩa ũngĩ na kũmũruma. Nĩma wagĩrĩirwo gũ correct na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ndiũĩ ndeto icio ciauma kũ, tondũ ona tũtiuma kũu. Nĩ na maandĩko no maugaga atĩrĩrĩ Saimo, mwarĩ wa thoguo kana mũrũ wa thoguo angĩkwĩhia kana akũhĩtĩrie, mwĩte muonie mehia make. Nĩguo rĩu mũgĩgakinyania he mũhunjia kana kũrerevo igũrũ rĩ, nĩ ũmwĩtĩte rĩa mbere ũkamuonia. No mũndũ ndangĩhĩtie kana thi na njĩra ĩtagĩrĩire, ĩ tondũ gũkĩrĩ o andũ magĩkaga maũndũ na nĩ mona ithuĩ twarora tũkona ũndũ ũyũ ti mwega. Mũkanie, mũrekebishe, mũcorrect na njĩra ya thayũ. No no kwa mũcorrect na njĩra ya thayũ nĩ egũtiga njĩra icio. No mũndũ ndangĩcenjia nĩ kũmũruma, otherwise ona nĩguo athũkaga mũno, tondũ mũkwambia kũruma na inyuĩ rĩ. Ũguo hau andũ mamenye mũno. Na reke tũrĩkĩrie hau Reverend, tũtikore mũno topic-inĩ ĩrĩa tondũ twaria ũndũ wa bata mũno mũno, na ũndũ wa gũteithia andũ mũno mũno, na ũndũ wa kũmahingũra maitho. Na mũndũ ũrĩa ũngĩkenda kwaranĩria na Reverend nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, nĩ akũheana namba yake ya thimũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũmũcerera kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya ta macio, ta rĩu he topic, he ũndũ twaririe ũhoro wĩgiĩ ciana citũ, na nĩ njũĩ ciana nĩ ciohetwo, ciana nĩ ciohetwo. Atumia aingĩ, kwanza ta atumia aingĩ nĩ mahũragĩra thimũ mũno mũno mũno. Ona ta he mũtumia wĩna haha, ndiũĩ kana nĩ gĩtengera kana nĩ ngong'u, anjĩraga Saimo, mwana wakwa aingĩrire bangi, nĩ ndĩmũthomithĩtie, no ũkĩraga rũcinĩ agathiĩ agaikarĩra kahiga-inĩ harĩa mũng'etho. Ndamwĩra ndĩmũtware rehab, ndarenda, akanjĩra we sawa. Ndamũtwara rehab maramũrega, marauga matingĩmuoya we atetĩkĩrĩte. Mũtumia ũcio ena ruo, na ena ruo mũno mũno makĩria. Na to ũcio nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maragerera maũndũ-inĩ ta macio. Ngai wa muoyo aromũririkana. Ũguo toguo ũraigua Reverend akiuga, hoyagĩrai ciana cianyu. Mwana ahinga thukuru atanacoka, nĩ ahoerwo, arathiĩ gũcemania na andũ a mĩthemba mĩingĩ, acemanagia nginya na aciari angĩ, aracemania nginya na ciana cia rogi. Nĩguo ciana cia hoi koma, nona nĩguo. Na icio nĩ ciana nyingĩ cia rogi cikoragwo gwĩtagwo kuchanjwa, cikoragwo cithecetwo maũndũ, ndũkoraga ingĩ cithemangĩtwo cikĩrĩtwo maũndũ. So they know to protect their children. Iwe nawe wĩ ta mũkristiano, what do you do? Mwana waku agĩthiĩ thukuru wĩkaga atĩa? Acio nĩ maragĩka ũguo, we nawe nĩkĩ wĩkaga? Ũguo rĩ, you have to learn these, Na ngwenda tũrĩkĩrie hau Reverend, nĩkũmahe namba yaku ya thimũ, ũcoke ũmahoere, na ũcoke ũmahe directions cia gũka kanitha. Mũndũ ũngĩenda gũka kanitha, mũndũ ũngĩenda gũsupport wĩra ũyũ wa Ngai kana ministry ĩno ya Reverend Jane, na nĩ ndĩmũririkanagia ũhoro wĩgiĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ Gĩthũrai. Ngamwĩra nĩ hĩndĩ Reverend arokire harĩa Gĩthũrai, na nĩ tũkwenda arũgame hau mũno, tondũ na ngwĩciria kĩrĩa kĩhota gĩtũmaga Reverend ahote gũka gũkũ mũno nĩ tondũ rĩu nĩ anguhĩrĩirie haha. Korwo wĩna kũrĩa wakoragwo rĩngĩ nĩ tũgĩikaraga tũgĩkonana. Ũguo no ngakena rĩrĩa ngaigua atĩ kĩgongona kĩu nĩ kĩarũgama na nĩ kĩagĩa na maũndũ mothe marĩa tũngĩbatara. Na bado no ngakena ngĩona rĩrĩa atĩ tũgakorwo tũkiumagara nginya na gũkũ nja kũhunjĩria andũ ũhoro ũyũ mwega. Ũguo nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ, no nawe ũngĩigua injiri ĩno nĩ ya kũrathima, kĩhunjio kĩu nĩ gĩa kũrathima, ũngĩhota kũrathima Reverend na gĩkombe kĩa maĩ, na hau tiwe wauga nĩ ndauga, kiugo gĩa kũrathimwo nawe ũngĩkĩhota kũrathima ndungata ĩyo ya Ngai rĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno mũno. Na reke ndĩmwĩre nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata. No ndĩmũhe example na ũhoro wĩgiĩ, ndiũĩ kana nĩ Elijah kana nĩ Elisha wathire kũndũ kwa mũtumia fulani, na agĩthiĩ agĩtugwo kuo na akĩrarĩrĩra matukũ maigana ũna. Na nĩ Elisha. Na hĩndĩ ĩrĩa aikarire kũu matukũ maigana ũna akĩũria ndungata yake, ĩ kũndũ gũkũ ũrona tarĩ kĩ mũtumia ũyũ angĩenda? Elijah, ndungata ya Elisha ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ ndionaga ta kũrĩ mwana. Na nĩma mũtumia ũcio ndarĩ na mwana. Na hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩyo ya Ngai yatuire gũthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa yatugirwo rĩ, nĩ yatigire yamwĩra hĩndĩ ĩngĩ, ihinda rĩngĩ ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo ũgĩka atĩa? Na noguo gwathire. Mũtumia ũcio rĩ, na ngwĩciria nĩ marĩ na indo, tondũ korwo matiarĩ na mbeca rĩ, Elisha angĩaugire atĩrĩrĩ, ndĩrona andũ aya mena thĩna mũno, kana ndungata yake nĩguo ĩngĩamwĩrire. Ũguo mũtumia ũcio nĩ agĩire mwana nĩ ũndũ wa gũtuga ndungata ya Ngai. Na rĩu ici ti kakara iria twaragia atĩ anga kĩ, hau haha hatirĩ kakara, ona ndirakwĩra atĩ anga kĩ, urute ihiruta sasa toa utapata mabarikio. No reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ona angĩkorwo we wĩna mũhunjia waku rĩu ona ti Reverend Jane, roraga ndungata ĩyo ya Ngai. Angĩkorwo wĩna mũhunjia waku biũ biũ na nĩwonaga nĩ wa ma na nĩ ũmũthikagĩrĩria, nĩ makenaga gagĩkeno kehoi, na ũgakora nĩ arekereria maũndũ nginya atagwĩkĩte atĩa. Ta niĩ nĩ ndirikanaga he mũthuri ndathire, nĩ ndungata ya Ngai, Na ngĩthiĩ ngĩmũtuga ũrĩa Ngai andeithirie. Mũthuri ũcio ahoire akĩrĩra. Oi my. Ndikana imagine. Ĩĩ ahoire ngĩigua nĩ arĩra na ngĩigua nĩ acirekereria cio. We ũreciria ndakenirie atĩa? Ũguo rĩ nĩmenyaga ti ũndũ wa kawaida. We wĩ hau ũngĩigua no ũhote gũtuga ndungata ĩno ya Ngai na kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo. Tondũ ngwĩciria ũtungata ũyũ noguo kĩrĩagĩra Reverend. Nĩ njũĩ ndũrutaga wĩra na Ngai nĩ etĩkĩrĩtie ũguo. Ningĩ rĩu ũngiuga ũngĩnjĩra atĩ nĩ ũrokaga taũni kũhingũra nduka rĩ, atĩ ngũhũragĩre, ndĩ niko, ndĩ haha niko, njetereire mbathi ngahingũre nduka taũni. Ũrĩruta wĩra wa Ngai rĩ. Nĩguo. Ngai arogũtũmĩra andũ a kũrũgama nawe na kũrũgamaga na ministry ĩno. Na nĩ njũĩ nĩ akũmatũma kũgerera o platform ĩno Ngai atũhete. So God bless you so much for today. Ngwenda mahe namba yaku ya thimũ, mahe directions na ũcoke ũmahoere tũcoke tũrĩkie. Ĩĩ. Thank you mũno Saimo. Nĩguo. Nĩ Ngai ona gũkũheaga mũrigo wa kwaria. Rĩu ta ithuĩ atungatĩri rĩ, hasa niĩ rĩ, nĩguo. Niĩ ũrĩa waragia ndingĩhota kwaria. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ gũgĩtigĩra mahiga marĩa magĩikagio. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na ũtungata-inĩ wakwa niĩ ndigĩkoragwo ndĩ after gũgĩtindĩka andũ na kana kũmahenia atĩ nĩgetha marute. Nĩguo. Niĩ nĩ ndungate Ngai nake acemanie na mabataro makwa. No mũrigo ũcio Ngai akũhete wa kwaragĩrĩria ũtungata nake Ngai aragĩrĩrie maũndũ maku. Nĩ ndakena nĩ ũtungata wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ gũtuĩkĩra andũ aya kĩrathimo na nĩ gũcenjia maũndũ maingĩ. Ona waga gũteithio thĩ ndũkwaga mũndũ ũgũteithia. Koguo nyonekaga harĩa Gĩthũri gĩa 45 Gĩthũri gĩa 45 harĩa wahĩtũka reri wathi hau mbere hanini nĩ ũkuona ka petrol station getagwo Vane. Wakinya hau Vane ũhũrĩre thimũ wĩ mũkinyu. Na nĩho ndungataga every Wednesday kuma thaa inya cia rũcinĩ, every Friday kuma thaa inya cia rũcinĩ, naguo every Thursday nĩ ngoragwo kũrĩa headquarter kũrĩa Rũthĩmĩtũ Girls. Kanitha witũ wĩ hau Rũthĩmĩtũ Girls. Ũngĩkorwo wĩ Kabiria, wĩ Setright, wĩ Ngong'u, wĩ Ũthĩrũ, wĩ Gĩkũyũ, mĩena ĩyo yothe nĩ ngoragwo na ũtungata kũu every Thursday headquarter nĩkuo ndungataga. Nakuo Gĩthũrai nĩ ngoragwo every Wednesday, every Friday na every Sunday. Na mũthiĩ na mbere na kũnjerera ona Sunday. Nĩ ngeneire Ngai tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩũka, nĩ mũkoretwo mũgĩtũcerera na nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni. Sunday nĩguo tũkoragwo na ũtungata mũnene mũno, deliverance, kĩhunjio, gũkũhoera, na andũ nĩ mathiĩte monete Ngai na njĩra nene mũno. Koguo we ũkenagio nĩ ũtungata na we ũkenaga rĩrĩa ũranyona haha, thiĩ na mbere na gũtũcerera kũrĩa Gĩthũrai Wednesday, Friday na Sunday, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũgũtuga na gũgwĩka wega mũno. Koguo nĩ ngũheana namba yakwa nĩ tondũ wa any support. Ũngĩenda gũ support wĩra ũcio wa Ngai naguo, we ũngĩenda gũthiĩ na mbere na kũnyona haha, we ũngĩenda gũthiĩ na mbere na kũigua no ndĩrahunjia na no ndĩratungata Ngai, any support kuma ngoro-inĩ yaku ĩtarĩ mũringĩrĩrie nĩ mũndũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0757 950 772. 0757 950 772. Na njokie ngatho nĩ arĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra na mũgĩsupport wĩra ũcio. Saimo andũ no makoretwo magĩsupport wĩra ũcio na ngũkinyĩrie ngeithi itana mahoera ndikahũrwo nĩ ndaririkana nĩ ngoretwo ngĩheo ngeithi ciaku nyingĩ mũno. Nĩ arata aitũ ndokire platform-inĩ ĩno, arata aku magĩtuĩka arata akwa me diaspora amwe na amwe me gũkũ, na ndĩmũhe ngeithi nyingĩ mũno ona ndingĩhota kũmagweta marĩtwa othe tondũ nĩ aingĩ mũno. Amũkĩre ngeithi ciao na nĩ makenaga mũno, manjĩraga nĩ makenaga mũno nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta na nĩ makwendete na nĩ makoretwo magĩkũbuata mũno. Angĩ manjĩraga atĩrĩ, Reverend niĩ buatĩte Saimo mĩaka mĩingĩ mũno. Buatĩte Saimo mĩaka mĩingĩ mũno, angĩ ona ndũmoĩ. Koguo wĩna arata aingĩ na wĩ mwende nĩ wĩra ũyũ. Koguo amũkĩre ngeithi icio nĩgetha andũ arĩa tondũ kũrĩ andũ ta rĩu hehe mande itokire. Ai thimũ cihanaga mahuti. We tũtinakuona mande nĩkĩ? Nĩkĩ Saimo ndarekereirie ũhoro wa mande? Koguo twĩna andũ matũbuataga mũno. Ta rĩu nĩwona ũmũthĩ kũrĩ andũ megũkorwo me maitho meterie kuona kahe kĩndũ kũrekereria. Koguo ũgoci wothe ũcokerere Ngai na ithuĩ Ngai athiĩ na mbere na gũtwĩka wega na gũtũtũria wĩra-inĩ ũyũ twĩ ngwatanĩro. Koguo rekei tũhoe na Ngai witũ tũrathime. Baba nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho hwainĩ mwega wa ũmũthĩ we wambararĩte igũrũ mũno ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo na gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, gũtũrũĩrĩra na gũtũgitĩra na gũtũrũgamia haha rĩngĩ Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria kiugo gĩaku kĩrĩa ũtũtũmĩte nakĩo platform-inĩ ĩno. Tũtiaragia wendo witũ kana meciria maitũ, Mwathani no twaragia kiugo gĩaku, na tondũ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku na ũgatĩĩa maguta marĩa witĩrĩirie ndungata Nĩkĩo Ngai ndahoya ume kiugo gĩkĩ gĩaku thutha nĩgetha gĩtuĩkĩre andũ aku kĩrathimo. Mwathani athuri atumia anake na airĩtu na ciana nini arĩa megũkorwo makĩigua ndũmĩrĩri ici irekagĩrĩrio platform-inĩ ĩno ya Saimo, Mwathani ithi na mbere na kũmateithia na kũmatuĩkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ watwarĩria ũhoro wa goro mũno na ũhoro Ngai witũ wa bata, watuonia ũrĩa Ayubu atũrĩte e mũndũ wa kũruta magongona, na nĩkĩo ona rĩrĩa ageririo na aingĩrire hatĩka-inĩ yarĩ nene, magongona marĩa arutaga mamwarĩrĩirie, ũtonga ũrĩa wathirĩte ũgĩcoka, mahiũ marĩa mathirĩte magĩcoka, ciana iria ciathirĩte igĩcoka. Magongona me muoyo na nĩ matũraga na matũraga maragĩrĩria andũ. Ngai wa arĩa me muoyo nĩ marĩrĩirie Ayubu, na nĩkĩo wandũma haha ũmũthĩ na ndũmĩrĩri ĩno ũrĩa Ngai witũ tũkũrutĩra ciana citũ magongona, turutire gĩthomo gĩa ciana citũ magongona, turutire mawĩra mao na ihiko ciao, ona gwata turutire athuri aitũ na atumia aitũ, na nĩgetha ihiko citũ itũre na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu. Nĩngũgũtĩa na ngũcokerie ngatho tondũ ndũrĩ wara metha yaku oro ũguo hatarĩ na arĩi Mwathani, waraga metha tondũ arĩi meho. Nĩ njũĩ kwĩna makiri maingĩ ma andũ megweterera ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha mamĩigue, arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraya, hingũra matũ mao ma na thĩinĩ na nĩgetha maigue ndũmĩrĩri ĩno Ngai ĩmatuĩkĩre kĩrathimo, ecenjie na ĩgarũre mĩtũrĩre yao. We rengo itũ na muoroto witũ Mwathani nĩ andũ aku maume thĩna-inĩ, nĩ andũ aku maume cioho-inĩ, andũ aku maume mbara-inĩ, andũ aku maume ũkombo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩwe warĩ wa mbere kũruta igongona hĩndĩ ĩrĩa watũrutĩire Jesu mũrũguo, agĩkua ta mũndũ mwĩhia, agĩkua ta kagondu gegũthiĩ gũthĩnjwo, ũkĩmũruta arĩ igongona, ũkĩmũruta arĩ ndũrũme ya mehia, ũgĩtũruta ũhoro wa kũruta magongona. Nĩkĩo Ngai wa arĩa me muoyo na ithuĩ nĩ ũgũtũteithia mũno, ũtũrathime Ngai, ũtũhe indo cia kũrutaga magongona, ũtũhe ndũrũme cia kũrutaga magongona, nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩrũgame, motungata maitũ marũgame, bamĩrĩ citũ irũgame, mawĩra maitũ marũgame thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Na tondũ igongona rĩtiũragĩra, nĩ rĩtũraga rĩaragia, Ngai ũngĩrotũteithia, Ngai ũngĩrotũhotithia, na nĩgetha twĩke ũguo Ngai witũ ũgoci wothe riri na gĩtũi gũcokerere. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ, arĩa ũkwenda mamĩigue na mamĩnyite marekerie kuo Ngai, magucĩrĩrie Mwathani, reke mamĩthikĩrĩrie, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ nĩ tondũ wa Saimo Mwathani, na ũndũ wa kũhe kamweke gaka, na ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria Ngai platform-inĩ na wamũheire, nĩgetha Ngai witũ ndungata ciaku tũkage tũkaria kiugo gĩaku, arĩa mahinyĩrĩirio magoka makeitũrũra makaruta matestimony mao, angĩ mateithĩkĩire platform-inĩ ĩno, angĩ moneire athuri gũkũ, angĩ moneire atumia gũkũ, angĩ moneire mawĩra gũkũ. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ũrathimĩtwo na ndungata nyingĩ ikona indo cia kũhunjia gũkũ, ingĩ ikona tĩri wa gũgwakĩra gũkũ. Ũngĩriganĩrwo atĩa nĩ Saimo ũyũ ũtũhete kamweke gaka, nĩgetha Ngai witũ tungata warame mĩtũrĩre yarame, ndũkĩmũrathime we na nyũmba yake na mawĩra make, no tungata ũrĩa wothe ũmwĩhokeire, ũgitĩri na ũmenyereri waku nĩcio ndamũhoera. Gũtikanagĩe mĩguĩ ona kana mĩtĩ ya mbara ĩgathĩrĩrio kũrĩ we, na rĩrĩa rĩothe arenjagĩrwo marima, ũhoti waku nĩ mũingĩ wa kũmathika, ndakanagwe marima mothe makenjwo nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũtheremie na mũtongie na kĩrĩa erirĩirio mũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩa kĩrathimo ndanarĩria andũ aingĩ na ngona ũkĩmarathima, ndathimĩra Saimo ndagũthaitha, narĩo rĩtwa rĩaku ndũre ndĩrĩgocaga na ndĩrĩkumagia nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũgitagĩre akiumagara na ngari na agĩcoka, wega waku na tha ciaku imũiganage, mbara na magerio cioko mũrũagĩrĩre, ũkamũhe ũhotani tondũ wĩ Ngai. Ona producer witũ ndathimĩra Ngai, Mwathani atũrutagĩra wĩra ũyũ na ngoro theru, ngoro ya ũhoreri, ngoro ya wendo. Ndagũthaitha ũmũrathime onake na nyũmba yake, mawĩra make, mũtũrĩre wake, ũgitĩri na ũmenyereri waku. Ngai witũ ũthiĩ na mbere na kũgĩa igũrũ rĩake. Rĩu nake akiumagara agĩthiĩ na agĩcoka, mwĩkage wega, mũtongoragie, tha ciaku na wendo waku imũiganage. Onake ihoya rĩrĩa rĩ ngoro-inĩ thĩinĩ, kĩrĩa erirĩirie, kĩrĩa atarĩ, Mũhe tondũ wĩ Ngai narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Thengiũ nĩ kũmanyitithania na Saimo. Ndamarĩria ngwatanĩro, ndamarĩria kĩrathimo, gũtikanagĩe kĩndũ kana mũndũ gĩkamamũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera andũ arĩa othe me Kenya, ndahoera andũ othe me diaspora, ndahoera famĩlĩ ciao, ndahoera ciana ciao, ndahoera mawĩra mao, arĩa me maruo-inĩ, arĩa me mbara-inĩ, arĩa me moritũ-inĩ, ndahoya ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe kũigua ihoya rĩrĩ kĩrĩa tarĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro, na tondũ nĩ twakinya mũico wa ũtungata wa ũmũthĩ, twĩke wega no tũrathime o nginya tũkonana rĩngĩ, no tũgatĩĩa na tũcokerie rĩtwa rĩaku ngatho rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkia ona twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Thank you so much for your time. Nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Reverend, God bless you so much. Amen. Na Ngai nĩ agũteithia tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũrĩkĩrie hau ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana, mbarikiwe. Nĩ twamũgeithia mũrĩega eroreri aitũ. Ithuĩ tũrĩega mũno makĩria, na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K, na twĩ haha twĩ na director all the way from Tayari Land and Housing, na nĩ mwakĩona matonyo maya humbĩtwo nĩ kambuni ĩno ya Tayari. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka twĩ na maũndũ mega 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 makĩria mũno mũno mũno, tondũ director atwĩrire ũndũ ũrĩa ekaga nĩ kũ make sure na gũtigĩrĩra nĩ atwethera kĩndũ kĩega, kĩndũ affordable, na ngwĩraga ũngĩkaigua nĩ ndakũrehera broti kuma gwa kambuni ya Tayari, ũkamenyaga broti iria ndakũrehera, twakũrehera kĩndũ affordable kũringana na kũrĩa twakũrehera. Ta rĩu kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ director, tondũ nĩ njũĩ gũkũ nĩ twendetie phase 1 na Ngai nĩ arateithirie ũrakorwo ũkĩona phase 2. Nĩ njũĩ thaa ici mũndũ ũrĩa ũgũka kuona kũndũ gũkũ oria haha next nĩ akaigua atĩ ti itherũ Tayari nĩ wendagia broti affordable. So mwĩ karibu sana, tũgeithio nĩ director na tũmenye twĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũmũtarĩrie mawega ma kũndũ gũkũ na ũikare hau na ndũgathenge hau. Director, karibu sana, ũgeithie arata aitũ. Simon, thengiũ mũno nĩguo nĩ ũndũ ona wa gũtũrehe gũka hamwe na ithuĩ kũndũ gũkũ. Nĩguo nĩguo. Na Simon, nyambe ngeithie eroreri aya aitũ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩguo. Tondũ tugĩte mĩaka ĩyo tũkoretwo na andũ aya, ithuĩ tuonete wendo wa magegania. Nĩguo nĩguo. Tũgatwarana wega, rĩmwe mwena witũ nĩ tũkwamaga kidogo, magatũ understand, makwama kidogo, tũkamathikĩrĩria, na tũgakorwo tũtwaranĩte wega mũno mũno. Nĩguo nĩguo. Rĩu Saimo twĩ gũkũ. Na nĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe wona ndakũrehe handũ, nĩguo, ũkamenya atĩ hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũrehe kũndũ gũkũ. Nĩguo nĩguo. Rĩu gũkũ ti kũrĩa kwa iria na ũkĩ, no nĩ ũrakĩona nakuo gũkũ nĩ Isiraeli ĩngĩ. Ndĩrakwĩra nĩ thaka mũno mũno mũno. Nĩguo. Na Saimo twarĩ o kũndũ gũkũ. Nĩguo nĩguo. O hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩendia phase 1. Nĩguo. Na gũkũ Saimo rĩ, tũrĩ rĩ gwĩtagwo Isinya. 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 Nĩguo nĩguo. Isinya rĩ, Saimo ĩ kĩndũ twĩtaga 50 kilometers northwest of Nairobi. Okay. Nairobi town. City. Kuma Nairobi rĩu nĩ kuga nginya haha nĩ kilomita 50? Kilomita 50 gũkinya Isinya town. Okay. Tondũ kuma hau Isinya town gũka haha nĩ kilomita ingĩ 5. Nĩguo. Koguo twĩ around 55 kilometers from Nairobi. Kuma Nairobi town. Nĩguo. Na ngwĩre Saimo, o ta ũrĩa ngwĩraga, kũrĩa guothe ngũtwarĩte nĩ kũndũ guothe gũkoretwo gwĩ thĩinĩ wa Vision 2030 blueprint. Nĩguo. Na ngakwĩra gũkũ twĩ thĩinĩ wa still wa Nairobi Metropolitan Region. Ĩrĩa nĩ yakavĩte Kajiado yothe, na ĩgakava Machakos yothe, na part of Murang'a. Actually, I think even Murang'a yothe nĩ yakavĩtwo na Kiambu nĩ Nairobi Metropolitan Region. Nĩguo. Na kũndũ gũkũ Saimo, nĩ ũrona ũthaka ũrĩa wĩkuo. Niĩ ndoka ndamaka. Na nĩ ũrona kuma rĩrĩa twĩrĩgaine maũndũ marĩa me kũndũ kũrĩkũ? Me kũndũ gũkũ. Me kũndũ gũkũ. Actually ona rĩrĩa twĩrĩgaine bara ĩno ndĩarĩ ndeme. Ndĩarĩ ndeme actually. Tondũ twageragĩra mwena wa rũgongo tũgĩũka cia phase 1. Nĩguo. Rĩu ĩno bara nĩ yatemirwo ĩgathiĩ ingĩrĩte kĩ Ona ndiakĩona hakuhĩ ha. Ĩĩ mũno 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 mũno. Tondũ rĩu tũradivertĩra tũkaga kũingĩra gacenta-inĩ, tũkadivert hanini nĩ ka bypass. Ĩĩ nĩguo. Tũkaingĩra nako. Okay. Na Saimo ngwĩre njerethere mwĩroreri witũ ũrĩa angĩkinya thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Wĩ Nairobi town. Nĩguo. No woe bara igĩrĩ. No ũthiĩ na Gĩtengera, ũikũrũke Gĩtengera. Nĩguo. 20 kilometers from Kitengera ũkinye Isinya. Nĩguo. Wakinya Isinya, woe bara tarĩ ya gũthiĩ na Kiserian. Nĩguo. 800 meters to 1 kilometer. Ũturn to your left. Nĩguo. Ũingĩre bara ĩyo. Na bara ĩyo nĩ ĩthondeketwo wega mũno na nĩ weyonera. Nĩ ndeyonera na maitho. Tondũ ona ha MCA nĩ na haha rũgongo MCA wa gũkũ. Okay. Ĩĩ. Haya, no ũcoke ume ũgere Nairobi. Ĩĩ. Ume Nairobi woe bara ya Lang'ata Road. Okay. Bomas of Kenya. Ũingĩre Rongai. Rongai ũingĩre Kiserian. Kiserian woe barabara ya gũthiĩ na Isinya. Okay. Ũhĩtũkĩre ya taũni ya Mbirika. Wahĩtũka taũni ya Mbirika, the next town is Isinya. Ũtanakinya Isinya, betũrũ-inĩ ya National Oil. On your right. Right. Ĩĩ nĩguo. Ũingĩre. Koguo handũ haha nĩ handũ hakuhĩ mũno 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 mũno. Na Saimo wanasiasa na itonga ciothe ũĩ ũngĩngwetera thaa ici amu tũtigũkĩmagweta haha. Nĩguo. Gĩtonga gĩothe ũĩ gĩ kĩndũ gũkũ. Ĩĩ. Nĩkĩ? Tondũ rĩu gũkũ nĩyo twĩtaga bread basket. Okay. Saimo. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ ĩ Kiambu rĩ nĩyo tũĩ bread basket. Ĩĩ nĩguo. Mĩgũnda yatinangirio gũgĩakwo maburati. Ĩĩ nĩguo. Arwaka ndũ nĩ hinya wone mũgũnda intact ĩka igĩrĩ. Au ũrute kũ? Ndũngĩona. Nĩ 50 by 100 na hĩndĩ ĩyo 50 by 100 ĩyo nĩ mirioni 40. 20. Nĩguo. Na handũ haha Saimo kuma kũrĩa Nairobi tuona nĩ kilomita 500 na kanyamu. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ũke gũkũ nĩ ũrona ũrĩmi ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ gũkũ. Ndakwĩra Ta rĩu gũkũ nĩ ma. mũgũnda wa macungwa. Ĩĩ nĩguo. Ĩrĩa nĩ mĩgũnda ya hay. Ĩĩ. Kũrĩa nĩ hay. Haha center rĩu taũni ĩno rĩu ĩno tũriganĩtie nĩ manyũmba andũ magũrĩte magaka. Nĩ ũrĩmi mũtheri wa mahiũ, Nĩguo. wa mĩmera, tondũ tĩri wa gũkũ Simon nĩ mwega mũno. Ĩĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ gũtirĩ kĩ kana kĩ kana kĩ ũtangĩka Simon. Gũtirĩ. Think of it. Gwaka. Ĩĩ gwaka. Kũrĩithia. Nĩ ũkũrĩithia. Kũrĩma. Nĩ ũkũrĩma. Wĩ mũira atĩ tũkĩingĩra harĩa nĩ wona industries iria ciĩ kũrĩa. Yes, nĩ yes. ma down. Mũndũ wothe ũrenda kũ invest agro processing. Zote. Zote utafanyia wapi? O gũkũ. Nĩ ũgwĩkĩra gũkũ. Nĩguo. Koguo Saimo kũndũ gũkũ nĩ thahabu. Ĩno nĩ thahabu. Nĩguo nĩguo. Na Saimo kũndũ gũkũ mĩaka ĩrarĩ ho mbere ĩyo rĩ. I think 5 years ago. Nĩguo. Isinya rĩ was a very dusty town. Ĩĩ mandakwĩra. Karĩ gataũni ũguo kĩna kũu. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrona mĩako ĩrĩa ĩ town. As a matter of fact Simon, wona hau taũni ya Isinya area ĩyo ndũngĩona kĩa gĩa 50 by 100 na thĩ wa mirioni kuma 4 5. What? Ndũngĩona? You can't. Nĩguo. Ndũngĩona. Wambate haha Mbirika. Mbirika nĩ gataũni kararĩ o ũguo. Thaa ici ndũngĩona kĩa kũu Simon na thĩ wa mirioni cigana? Igĩrĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ ndirikanaga he mũndũ twatinangĩirie mũgũnda Mbirika town ũingĩre around 5 kilometers. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo mendagia ploti 300 matatũ. Ũmũthĩ ũyũ ndĩracokire ndaiguire ĩ mirioni. What? Koguo nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ. Gũkũ direct ona mũndũ angĩ rĩu ũnanita gũkũ ngĩgĩaka. Exactly. Na njikare. Ĩ nĩ wona mĩciĩ ĩrĩa yakĩtwo na gũkũ Simon. Ndĩrona ka tũtakũmonia mbica. Aini mekũ. Me gũkũ. Wanasiasa mekũ. Me gũkũ. Mũndũ wothe you think about. Wĩna investment. Investment yake aroka kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Kũndũ gũkũ. Nĩguo. Na okorwo nĩ bara nĩ wona accessibility. Ĩĩ nĩguo. Maĩ nĩ wa maya ta rĩu ũyũ neighbor witũ ena borehole. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa ena borehole. Na maĩ nĩ mendagia. Ĩĩ nĩguo. Gũtikĩrĩ na marĩa piped. Ĩĩ. No boreholes nĩ cirutaga maĩ kĩ? Gũkũ. Thitima nĩ weno Simon. Na actually gũkũ rĩ tondũ nĩ numagĩra he mũrĩmi he mũthuri wĩho mũhĩndĩ mũrĩmi mũno arĩmaga gũkũ. Ndiũ kana ndikũmũgweta rĩtwa. Augire gũkũ maĩ ma gũkũ we ona ndenjire na manakiria na macini menjire na moko magĩkinyĩra maĩ ũguo maĩ ma gũkũ no wenje na moko no mũrĩmi wa mbũri aimportaga mbũri ĩni rĩu njũĩ nginya gwake no ngũtware nginya gwake rĩu rĩkĩ ngwĩre Saimo gĩkĩ gũkũ nĩ gold nĩguo urore ũthaka wa kũndũ gũkũ Saimo ũrĩa ũhana mĩbugo ĩrĩa ĩ gũkũ ona riri ta imagine nĩ kiangazi na ũrore ũrĩa kũhana gũkiurĩte ĩ gwakiura koguo tũkera mũndũ wĩ hau ũkawĩigithie kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ kwĩna debate ĩkoretwo ĩkuo ya shares nĩguo na broti gũkoretwo na debate ĩyo andũ makiuga ĩhĩ ĩmwe kaba shares ĩmwe kaba broti na tũtirera mũndũ ndaka invest nĩguo you can also invest no he ũndũ ũmwe share no ĩte very true no ĩte na no ũnyite mũnyaka ĩke atĩa nĩguo nene yani ũgĩe na investment more profitable very true no Saimo mũgũnda ndũrĩ hĩndĩ ũgate na nĩyo na kambuni nĩ ũkoraga nĩ ciagwa broti ndĩkagwa arabu ũmenye ũndũ ũngĩ ta rĩu wa share no ti gũgĩcihũra tũracihũra tondũ onacio no tũgũkĩigithia nĩguo share nĩ ĩrĩ political influence yes very true no ũthiĩ ũkore hena mwanasiasa ũguo ũreka atĩa ura influence in fact na ti kũmĩcambia ona ũkĩhingũra account ya share nĩ ũragio kana nĩ ũrĩ in political connection kana nĩ ũrĩ mũndũ wanyu wĩ thĩinĩ wa siasa nĩguo koguo rĩ tũkaiga atĩrĩrĩ ũkawoe kaburoti garĩkũ haha handũ haha ndakwĩra mĩaka ĩtarĩ kũraihu kahinda gatararĩ kũraihu angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa tũrokĩte haha director gũtirahanaga ũguo nĩ mĩaka ĩrĩ kana nĩ mwaka ũmwe mwaka ũmwe na kĩndũ gũtirarĩ ũũ gũkũ ona twastragũraga mũno gũthiĩ nĩguo nĩguo no nĩ kuonaga nĩwonaga kwĩna maendeleo me kũndũ kũrĩkũ me kũndũ gũkũ tondũ mwaki security maũndũ maya mothe nĩkĩ mekuo koguo tũgakera mũndũ wĩ hau ũka ũigithie kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ tondũ wona waigithia ndĩnama investment yaku ndĩngĩũrĩra na kũndũ gũkũ ona ũigue nĩ ũkwenda gũikara nĩ ũgũikara na kaũndũ kangĩ ga bata mũno Kajiado na area ici cia Isinya na Kitengela nĩ very cosmopolitan ndũngĩgwĩta kwa Maathai as a matter of fact gũkĩrĩ ona Maathai no andũ arĩa aingĩ me gũkũ nĩ andũ nĩ kabira tofauti Gĩkũyũ Gĩthii Baruya kila mtu ako wapi koguo tũkamera rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩanyu kai mũigithie na mũhoro ũcio Ngai nĩ egũka tũrathimĩte na tũkũrũrie bũrũri witũ Saimo nĩguo nĩguo actually no nyende kũmera atĩrĩrĩ tondũ niĩ nĩ nyendete ũhoro wa ũrĩmi mũno mũno rĩ arĩmi arĩa aingĩ mũno mararĩma rĩ moragĩra gũkũ Isinya nĩ gũkũ nĩ gũkũ ũgakora mũndũ nĩ oya mũgũnda nĩ akombora mũgũnda wa ĩka 20 ararĩma nyanya ararĩma itũngũrũ na agaka kamũciĩ gake kamũciĩ gake ũguo gũkũ ti gũte nĩ kũndũ kwega mũno nĩguo nĩguo Saimo director phase 1 ndonete yarĩ harĩa mbere ya ũyũ ndikĩũĩ kana ũyũ ũgũtwenderia ũrĩa watwenderia phase 1 kana ũyũ nĩ ũgũkĩongerereka mbei Saimo ndirendaga nĩ tũrarĩ na ga force mũno gũtindĩkwo tuongerere no tũiga atĩrĩrĩ andũ arĩa megũka mbere tũkũmenderia o ta ũrĩa mekĩte atĩa twendagia tondũ nĩ maranjĩraga atĩrĩrĩ director twethere Isinya tondũ nĩ wakĩnyinire nĩguo no o bei no ĩrĩkũ no ĩrĩa no ĩrĩa hau ithuĩ twĩ ta kambuni nĩ ithuĩ tũkũhinyĩrĩrĩka kidogo ka profit gaitũ nĩ gegũkundera nĩguo no tũkuga atĩrĩrĩ tũmenderie o ũguo bei ya 450 mũndũ ũrĩa ũkũgũra 50 by 100 kĩa cash 50 by 100 50 by 100 nĩguo angĩkorwo wĩ wa installment nĩ ngiri magana maigana matano nĩguo ũrĩhe na mĩeri igana ĩtandatũ ũtũhe deposit ya ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo igana ĩtano ici ingĩ rĩ tũkũhe mĩeri ĩtandatũ ũkorwo ũkĩrĩha koguo nĩ ta kuga atĩ ũngĩkorwo ũigĩrĩire rĩ na icio 150 rĩ ndwagĩtigia 350 watigia 350 350 mĩeri ĩtandatũ rĩ ta ngiri 60 o mweri na that is inclusive ya title deed nĩguo handũ hau akĩrĩ hega biũ koguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgacoka gwĩka atĩa kũrania na ũrie rĩrĩa tũgũka site moke morie cia gũkũ manyonie kĩa kĩmwe Kĩrendio thĩ wa ciringi 700,000. Nĩ ma matingĩona. Nĩ ndanoria. Ndanorio na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokĩte nĩ ndorĩtie. Na mũndũ ũrĩa hihi wagũrĩte kĩa mbere nĩ njũĩ ona thaa ici akĩendia ndangĩendia. Ndangĩendia aca. Akwendia wega mũno. Another thing ĩno ndĩrona nĩ bara. Ũguo mũgũnda ũyũ wĩ bara-inĩ. Ũhutĩtie bara ĩno. Na ĩno nĩ bara main. Ĩthiĩte ĩgathiĩ kanyitana na barabara ĩngĩ ĩcokaga na mwena wa Kajiado. Nĩ bara main, nĩ bara nene mũno ona nĩ ya ĩanda aya metagwo Kera. Rural roads. Koguo rĩrĩa mĩgũgwambia gwĩkĩrwo kĩrĩa rĩ, rami, ĩno nĩ njũĩ gũkorwo ĩ budget-inĩ no rĩu ndĩgĩkĩrĩtwo. No ũngĩrora bara ĩno anytime tũkĩte nawe ndũrĩ wakora ĩtarĩ nĩme. Nĩguo. Ĩ hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩ nĩme na ĩnjĩkĩre kaka moram. Nĩguo. Wow. Thank you mũno director. Na ngwĩciria hau nĩ mwanyita wega. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno eroreri aitũ. Na ndĩmwĩraga niĩ nĩ niĩ maitho manyu. Kũndũ gũkũ rĩrĩa twĩrĩgĩte kuo rĩ, gũtiahanaga ũguo. Ona nĩ ngũririkana he mũndũ ndarehete site gũkũ hĩndĩ ĩyo na nĩ twathĩnĩkire mũno tũgĩkaingĩra haha tondũ bara ĩno ndĩarĩ njega. Na mũndũ ũcio oka anjĩrire gũkũ ndingĩtiga. Anjĩrire ndingĩtiga. Ona thaa ici no aranjĩta tondũ ndĩramũhutĩirie ngamwĩra atĩrĩrĩ, harĩa woete ka phase 1 rĩ, hena kamũgũnda kangĩ tũrathiĩ kũrugũria. Aranjĩra wa kũu mwarugũrio kanjĩra immediately. Rĩu rĩ nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa. Na gũkũ kwĩna maũndũ mothe. Na ĩyo nĩ nduthi nĩ mwakĩigua twĩ bara-inĩ. Ona mũndũ ũngĩenda kũrĩma by the way, gũkũ irio nĩ cireka wega mũno. Nĩ tũkũmuonia mbica cia mĩgũnda. Gũkũ irio nĩ cireka wega mũno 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 mũno. Na toguo mwĩrwo nĩ director, kĩea gĩa 50 by 100 hamwe na title nĩ ciringi 450. Na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũrĩha na thirĩ, no ũrĩhe na mĩeri 6, wambe ũigĩrĩre 150,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. No rĩu wakĩrĩha na thirĩ rĩ, cigũka 500,000. Na kũndũ gũkũ rĩu andũ arĩa manjũragia atĩ handũ mangĩaka, gũkũ nĩ kũndũ mũngĩaka, ũkai ũkai ũkai. Gũkũ nĩ kũndũ mũngĩaka. Niĩ rĩu gũkũ kwanza rĩu gũkũ niĩ director tondũ nĩ nguoya haha o ta kanuthu ĩka rĩ, ndĩrakĩona gũkũ tarĩ kuo ngari taĩra rĩu. Saimo, na ndakwĩra gũkũ no thaa ici andũ marona kũhana ũũ. Na nĩ gwakĩtwo mĩaka the last 2 years. Nĩguo. Nĩ gũkoretwo na development mũno mũno Saimo. Very true. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩkĩenda kũbuka, na nĩ ngwenda ũbuke immediately wona video na ũkorwo nĩ ũkorwo wĩna interest, wenda gũka site visit, namba ĩno nĩyo ũkũhũra 0715 99 99 09, 0715 99 9909. Wabici cia Tayari Lands and Housing cikoragwo ciĩ kũrĩa Thika. Ũkĩingĩra Thika, ũngiuga wĩigĩrwo stage ĩtagwo Gatitũ, gũtirĩ matatũ itoĩ hau. Na waigĩrwo Gatitũ, he petrol station ya Shell ĩkoragwo hau. Petrol station ĩyo ya Shell, ũngĩrora guoko gwaku kuomotho, nĩ ũkuona building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũngĩũka kũu third floor, room 302, nĩ ũgũkora wabici cia Tayari kũu. Ũguo mwĩ karibu sana, no ũhũre thimũ ĩyo na no ũcere wabici. Ũkai mũigithie gũkũ na mũtikerira. Niĩ director nguona ta twarĩkia. Na ndiũ ngĩra andũ aya ciugo irĩkũ cia mũico nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie hau. Niĩ no ndĩmerire marathimo. Marathimo moke maigithie gũkũ. Amen. God bless you so much, tunawapenda sana. Mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Ndamunyita ũgeni eroreri aitũ, marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibuni sana thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire, na nĩ ngwĩraga we ũta subscribe-ĩte, kindly kindly ĩtĩkĩra gũ subscribe nĩgetha tũgathiaga tũtwaranĩte, na nĩguo rĩrĩa ndekĩra content gũkũ ũgakoragwo wĩ wa mbere kwĩrorera. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie nĩ atĩ we wĩ hau hihi na wĩna mũirĩtu waku, mwanake waku, na no wende akorwo akĩjoin gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmuonia ũhoro wĩgiĩ video shooting, video editing. Nĩ ndĩramwĩrire twĩna skills icio tũronania gũkũ na tũgabundithia andũ wega mũno mũno mũno, tũkamahe ũgĩ wĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, tũkamatwara ground makamenya ũrĩa maũndũ makoragwo maikarĩte, tũkarĩria anake acio na airĩtu acio. Ũguo angĩkorwo hihi nĩ wĩiguaga no ũkorwo wĩna interest ya kũmenya ũhoro wĩgiĩ video shooting, video editing, we are here for you. Photography, all those things, tuko hapa juu yako. Filmmaking, twi haha ni undu waku. Uka tu utucerere guku gwitu, na marehi maitu ni tukoragwo tubacĩrĩire muno muno. Nyingi kiria turakunengera haha, kiria tukuneaga haha ma ndakwira ndugakiona handu hangi. Na ndirakwirire thiini wa field ino ya video shooting, video editing, photography, it is very wide. It is very wide na it is readily, ĩno nĩrĩo tugaga readily available, atĩ we wauma gũkũ na wakorwo nĩ wĩkĩte kothi ĩno, ndũgathiĩ gwetherera wĩra, We wĩ mũiganu, wĩyandĩke. Na onakorwo no gwetha wĩra, mawĩra marĩũkaga ũkarega. And I'm telling you this for free because everywhere today, everybody today, mũndũ wa biacara, mũndũ wĩna thukuru, toguo niĩ mũrona ndĩ haha, mũndũ wĩna mawĩra make ta maya ndĩraruta, mũndũ ũrabatara gwĩka ma event mothe, a politician, everywhere gũtirĩ handũ hatarabatarania maũndũ megiĩ video shooting na photography. Maũndũ macio mothe nĩ marabatarania kũndũ guothe. Ona akorwo wĩ mũrĩmi, no ũrĩbatara mũndũ wa gũka gũkũ document, gwĩka documentary ya maũndũ marĩa ũreka. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Ũguo ĩno nĩ field atĩ we ũngĩũka gũkũ gwitũ kana ũrehe mwana waku gũkũ gwitũ, nĩ kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ akahũta, gũtirĩ hĩndĩ akaga ciringi yake, gũtirĩ hĩndĩ akaga gũikara wega. I'm telling you, I'm giving you this for free. Nginya makanitha-inĩ gũtirĩ kũndũ matarabatara maũndũ maya. Ũngĩenda gũtũkinyĩra, tũhũrĩre na namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie, ndĩna deal moto moto, deal njega mũno kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. He hĩndĩ ndakwendeirie broti ciho twendagia na haha Isinya cia 50 by 100, na mũgũnda ũcio ndawanĩrĩire like 2 weeks ũgĩkorwo nĩ watharanwo na ũgĩthira. Isinya, ndiũĩ kana nĩ mũĩ, kuma Nairobi nginya Isinya nĩ ndagĩka 40. Kutoka Nairobi hadi Isinya 40 minutes peke yake. Na Isinya ĩ mwena ũyũ ũgĩthiĩ Gĩtengera, wahĩtũka Gĩtengera ngwĩciria ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka 10 ũkorwo nĩ wakinya Isinya, ĩ thĩinĩ wa Kajiado County. You are not wrong. Na kũndũ kũrĩa magũkũrĩte, kũndũ kũrĩa ma nĩ kwega. Nĩ mũĩ andũ morĩire na kũu mũiguaga hihi niĩ ndĩragĩthire kũndũ kũu, ndĩramaka ndĩrakora nginya aini, ma politicians, ma MP wanaishi na huko. Andũ mathire na kũu, na ithuĩ tũtindaga gũkũ tũkĩng'ang'anĩra Nairobi atĩ atĩ ũthiĩ kũgũra broti cia mirioni 5 anga kũ. Andũ marathiĩ na kũu, ũgakora mũndũ nĩ anyita mũgũnda ĩka ng'ima, ĩka 2, agaka mũciĩ wake na akambĩrĩria kũrĩma. Ĩ kũndũ kũrĩa ti gũthaka? Ĩma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokire ngĩtangatha broti icio haha, kwanza nĩ ndirikanaga he mũthuri ma agũrire broti 8 hamwe hamwe, akĩnjĩra niĩ Saimo ngwenda kuoya mũgũnda ĩka ĩmwe, 8 plots. Ĩyo yarĩ phase 1. Kũndũ kũrĩa nĩ kwega, aratakwa, kũndũ kũrĩa nĩ kwega, eroreri aitũ, kwanza nĩ hakuhĩ na Nairobi. Ũguo rĩ, broti ici nĩ tũrokire na phase 2 na tũrakwenderia ciringi 450,000. Ndĩrarutire wĩra mũnene mũno wa gũ-convince director, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tiga kwendia goro gũkĩra ũrĩa wendagia iria ingĩ, tondũ aranjĩrĩte aca Saimo, ici broti ngwendia 650. Ndĩramwĩra aca director, wona weka ũguo nĩ tũkũingata customer ici citũ, na tondũ he mũndũ wagũrire phase 1 na no ende kũgũra phase 2, ĩtĩkĩra tũkũmenderia 450. Aranjĩra nĩ sawa Saimo, thiĩ ũtangathe video cigana ũna, andũ arĩa magũka mbere nĩ ngũmenderia 450, no twaikara thutha wa mweri ũmwe no gũciongerera ngũciongerera. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na no wende broti ici, nĩ ciringi 450,000, na nĩ broti cia 50 by 100, broti njihũru wega cia Isinya. Kuma Isinya taũni ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka ta 5 ũguo. Ũguo nĩ handũ hakuhĩ na Isinya nĩ ikũrĩte mũno, nĩ mũgwĩkĩrĩrwo video hau muone ũrĩa kũhana, na nginya kũndũ kũu ũrĩa kũhana gũkũrĩte wega. Na oho no ũrĩhe na kĩndũ twĩtaga installment plan. Installment plan nĩ ciringi 500,000, wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Gũkũ mũtigetĩkĩra kũmũtiga, gũkũ mũtige. Nĩguo broti ndĩrendetie last year 450, thaa ici cirauma 650. Na tarĩu niĩ tondũ hau ndĩna ndĩndoete o kamwe, ingĩtua kwendia thaa ici no kũu ndingĩendia, reke njikare ũguo ta kĩrimũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hihi ũngĩenda kũbuku immediately, hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09, kana ona niĩ no ũhũre na 0724 33 3313, na nĩ ngũgũtwara na mĩtaratara yothe. Ũngĩenda gũthiĩ wabici ciĩ haha Thika building twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Ũkĩingĩra Thika he stage ĩtagwo Gatitũ, ũngĩingĩra Gatitũ building ĩyo nĩ ũkũmĩona hau hakuhĩ na petrol station ya Shell. Karibuni sana, mwĩtĩkĩre kũigithia na kũndũ gũkũ. Na ndĩna iria ingĩ ndĩrendia 99,000 o cia tayari ciĩ kũrĩa Kithioko, broti cia ciringi 99,000 ndĩnacio ndigĩtie. Cash nĩ 99,000, installment nĩ 120,000, wĩigĩrĩre 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Cirĩ o kuo. Ũngĩhũra namba icio nĩ ũgũtarĩrio maũndũ mothe megiĩ broti icio. Reke tũthikĩrĩrie rũgano ndĩnaruo ũmũthĩ rwa mũtumia wa Njerera. Karibu sana, karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio ici citũ, na nĩ ndamũnyita ũgeni o mũndũ ekũrĩa arĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia wa Njerera thĩinĩ wa studio ici citũ, na ena rũgano very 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 emotional, very touching.